Mwanya mwiroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ kũrĩ tarĩki 6 mweri-inĩ wa 6 mwaka wa 2024 na mũthenya wa ũmũthĩ mwiroreri tũgũkorwo tũkĩmũrĩka hathara ĩrĩa yacũngĩrĩirio kana ĩrĩa yatigirwo thutha wa mbura ya munĩko ĩrĩa yacũngĩrĩirie mĩaraho o hamwe na matuĩka na tũgũkorwo tũgĩcoka thutha tondũ nĩ mweri ũmwe kuma rĩrĩa mbura ĩyo yagĩkorwo ĩgĩthanda na mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ihinda rĩ maũndũ mahuana atĩa. Ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya Uge Waku, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho Kate Muthoni. Na ningĩ twaikura wa mboci na toguo Kate akorwo agĩtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora thutha wa mweri ũmwe maũndũ maya gũkorwo mahanĩkĩte, hihi nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo magĩthiĩ na mbere, barabara cia kwanyu cihana atĩa, kũrĩa kwaihũrĩte ndemu na njũĩ ciikarĩte atĩa, na hau hakuhĩ nawe nĩ tũkwĩraga nĩ tũgũkorwo na andĩki aitũ a mohoro arĩa megũkorwo magĩthiũrũrũka. Wacemania nake akorwo ũkĩaranĩria nake no mwĩre maũtũra maikarĩte atĩa, na oho no ũtwandĩkĩre kũgerera 2 2 4 8 8. Ĩno nĩ Inooro TV ceceni hakuhĩ nawe nĩgetha maũndũ mothe makorwo makĩagĩrĩte. No mbere ndaya twambe tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie na Kate Muthoni. Na rĩu tũkĩmũrĩka kũrĩa matũũra-inĩ mohoro marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria, thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yarĩire mũbango wa gũtambĩria arĩmi a ng'ombe cia iria mbegũ cia gũciarithia na thogora wa thĩ itemi-inĩ rĩa kuongerera umithio ũrĩmi-inĩ wa iria mwena ũcio. Ona gũtuĩka kaunti ya Nyandarua nĩyo ĩkaine na ũrĩmi wa iria, ũrũgamĩrĩri wa kaunti ĩyo ugĩte gĩkĩro kĩa ũrĩmi ũyũ nĩ gĩcokete thĩ. Gũkĩrĩ ũguo, gavana wa kaunti ĩyo Kĩaria Badilisha augĩte thirikari ya Nyandarua nĩ yarĩire mĩbango ya gũteithĩrĩria arĩmi a ng'ombe cia iria na njĩra ya kũmakinyĩria mbegũ cia ng'ombe cia raithi thĩinĩ wa wodi ciothe 25 cia gĩcigo kĩu. Endelea. Nĩ tũrenda gũcenjia ũrĩmi wa ng'ombe thĩinĩ wa Nyandarua na njĩra ya gũtũma arĩmi aitũ magĩe na ng'ombe quality, ng'ombe ĩngĩhota kũruta iria kuma rita 20 25 gũthiĩ na igũrũ. Na ng'ombe ici cia mũrĩmi ũyũ nĩ ng'ombe njega. Kĩrĩa tũrenda gũciĩka nĩ tũrenda gũcihe breed njega ici cia kisasa, na nĩkĩo mweri 7 kũrĩa Oljororok nĩ tũka launch program ya county government ya Nyandarua ya kũheana mbegũ cia AI ya ciringi 400. Rĩu twĩna mũbango ta ũyũ tũgũkorwo twĩna at least twĩna tondũ tũregeretie kũregister ng'ombe nĩgetha tũkorwo twĩna records njega na tũgakorwo ta rĩu ũhoro wa mbegũ ĩyo cioka ciĩna raithi ũguo, tondũ ũcio ũkoretwo ũkĩhe ng'ombe mbegũ ya 1500 ũcoke ũcokere maita 2 3 rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo hena challenges cigana ũna nĩ ũndũ wa weather kana irio kana kĩ, nĩ ĩrakoragwo ĩna challenge nene mũno. Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ watho wa kĩgĩna, kanjũ ya makanitha NCCK kuma kaunti ya Kiambu nĩ ĩrutĩte mendekithia mao megiĩ watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrarĩrĩrio nĩguo gũthondeka bajeti ya bũrũri, makĩendekithia gũcenjio kwa icibaũ imwe nĩguo kwarahũra mũkenya mũrigo wa kũrĩha magoti maingĩ. NCCK ĩrendekithia magoti matigekĩrwo harĩ indo iria ihũthagĩrwo maingĩ nĩ mũkenya, ũndũ ũmwe na gwĩciria andũ arĩa makoragwo na mawathe. Charles Gĩkunga Kariũki nĩ na riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ ya Kenya mathiĩte na mbere kũruta mawoni mao megiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Ngwatanĩro ya makanitha NCCK kuma kaunti ya Kiambu nĩ yendekithĩtie kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrakuruhana na ũthondeki wa bajeti kwehereria Kenya mũrigo wa kũrĩha magoti maingĩ. Every Kenyan is allowed to present his memorandum on that, his argument, his thought line, so that it can be received and look at it and agree that this is our finance bill, not a different country finance bill. Kũringana na ahunjia aya marauga mũkenya arathiĩ na mbere kũrĩhithio magoti ona kũrĩ indo iria cia mwanya na iria ihũthĩkaga kaingĩ, rĩu makĩenda icibaũ imwe cia watho ũyũ gũcenjio mbere ya bajeti ĩthometwo. But what do I think? I want to write on faith And believe that after this public participation, all that has been mentioned will be put into practice, will be considered. Because finance bill is not for the government, as not for us. The government is ours. Finance bill is ours. And so let's all agree and have dialogue around it. Let nobody think that it's going to push left and right, because it is for all of us. Hakĩrĩ ũguo andũ arĩa marĩ mawathe nao makiuga matirũmbũĩtio harĩ mendekithia maya kũrĩa makoretwo makĩendekithia kweherio kwa igoti harĩ indo iria mahũthagĩra. Ma assessment yarehwo e-citizen nĩ ũkoretwo na challenge nyingĩ mũno, andũ mara mũthiaga mara thitima nĩ ciora, gacoka ikadirĩ mara gũkerwo mĩtambo ĩthĩ gakora nĩ iradirĩ kaũndũ ũguo ambazo maybe zingeangaliwa zaidi kuhusu hali ya maisha ya wale ambao wanaishi na ulemavu. Tunatumai tu ya kwamba kuna mtu mwenzetu ambaye yuko pale bungeni ataweza kuingilia kati na kuona ni wapi kuna mwanya unaweza kurekebishwa katika bunge ama senate. Tũkihinyĩrĩrĩka mũno nĩ magoti macio na no twende thirikari ĩrore mũndũ wothe wĩna wathe ehererio magoti macio, barabara citũ thirikari ĩtũthondekere nĩgetha tweherie na tweherie kaũndũ karĩa ga tene atĩ mũndũ wĩna wathe no ahoire, tondũ thikũ ici rĩu nĩ twĩrutagĩra mawĩra maingĩ. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano kĩao gĩa thikũ 3 Limuru handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio Gĩkunga nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yũrĩtio gũtheria na kwagĩrithia kĩgucĩrĩrio kĩa agendi gĩa 14 Falls mwena wa Thika kĩrĩa gĩkoretwo gĩtiganĩirio kwa ihinda iraya na kwaga kũgucĩrĩria agendi aingĩ kumana na gĩko kĩrĩa gĩkoretwo mwena ũcio. Moses Ngiwe nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Rĩtana rĩrĩ rĩingĩtio nĩ arata na amenyereri a marĩa matũrigicĩirie na arĩa marerutĩire gũtheria gĩcunjĩ kĩa irurumo ici 14 rũĩ-inĩ rũrũ rwa Athi Thika, makiuga gĩkĩ nĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi na korwo kĩerũhio ona kaunti ya Kiambu no ĩrogote igoti nene ona makĩria. Sasa sababu ile kubwa ni sewage. Ingekuwa ni maji safi hata watalii wangekuwa hapa kwa wingi. Imeua wanyama, imeua fish. Kwa hii lake we used to have, tulikuwa na tilapia. Tilapia zote zimeisha. Hii ni livelihood ya watu imemalizwa. Ni wĩra witũ kuona atĩ 14 Falls tondũ nĩyo attraction iki mwena ũyũ, tukona nĩ wĩra witũ na tukeha wĩra ũcio wa gwĩka atĩa gũtheria gũkũ. Matongoretio nĩ Emily Gacengo. Oho nĩ morĩtie andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ hamwe na iganda kwaga gũteaga gĩko kĩao njũĩ-inĩ. Tũngĩenda Liberian land thirikari ĩrore mũno atĩ andũ matigaikare kana gwaka nyũmba kana gũikia gĩko rũĩ-inĩ rwa Athi nĩguo tũtigakinyĩrwo na kĩ nĩ gĩko gĩkĩ gĩroka kuma na kũ Kariobangi anga kũ from Nairobi. So yes, I think we would like to see the government really be strong on that. Sasa kama hizo viwanda zinamwaga uchafu, wanaweza tafutiwa place zingine wakuwa na mwaga ile uchafu, alafu hata inaweza tengenezwa vitu kama fertilizer hizo uchafu za huko sasa. Riu makienda andu angi a wendi mwega kunyitanira na thirikari ya kaunti ya Kiambu gutheria na kwambatĩria ikĩro cia kĩgucĩrĩrio gĩkĩ kĩa agendi mwena ũyũ wa Thika. Arĩa othe mangĩhota kũnyita itemi moke matũteithie tũtherie na tũcokerie gavana witũ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria anyiti itemi moke gũkũ tũnyitanĩre nao. Agendi maumaga ng'ongo na ng'ongo gũka kwĩrorera irurumo ici, no rĩu namba yao nĩ nyihanyihĩte. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkĩũrio kwerũhia 14 Falls. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengio muno Ngige nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke ciĩgiĩ ũteti kũrĩa mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte ndarageria kwahũrania kĩrĩma kuma ũrũmwe-inĩ wa bũrũri, ĩndĩ nĩ mabata ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ arenda marorwo. Rigathi aikĩtie mũhũ ũyũ arĩ mwena wa Mũkũrwe-inĩ hĩndĩ ya macakaya ma mwarĩ wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu. Na waigua he kaũndũ ũkwenda kuuga gakoniĩ gĩcigo gĩkĩ, tiga kuugĩra kũraihu, ũkaugĩre kũ? Tiga kugĩra kũraihu na, ma, na, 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 na WhatsApp group cia andũ a kũndũ kũngĩ. Either andĩka WhatsApp group cia gũkũ Mount Kenya, uge ithuĩ tũtirenda ũrũmwe, ĩĩ nĩ ũkabira, ĩĩ tũtirenda mbeca igaywo na ũingĩ wa andũ. Andĩka maũndũ macio, no andĩke group cia gũkũ, kana gwĩ kana ũngĩkorwo biũ wĩ mũndũrũme rĩ, ũke mũcemanio-inĩ wĩre andũ a gũkũ kĩrĩma gĩtikanyitane, nĩ ũkabira. No gũthiĩ kwarĩria kwene, ũrathiĩ kwarĩria mũciĩ wene na gwaku ũtigire ndeto ingĩ igĩthiĩ na mbere, ũkai gũkũ mwarĩrie kuo. Tondu tuikaikaga andu maikaraga magithakathakaga na Wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa maũndũ mahuana kũrĩa kaunti-inĩ thutha wa hathara ĩrĩa yakorirwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ matuĩka o hamwe na mũihũro ũrĩa wakorirwo ũkiumana na mbura nene ĩrĩa yakorirwo ĩkiura mweri mũhĩtũku. Na ihinda rĩ mwĩroreri, tũgũkorwo tũkĩrora kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa nĩ kũmwe gwa kũrĩa andũ aingĩ, andũ makĩria ma 10 makorirwo makĩhutio nĩ thĩna wa matuĩka, kũrĩa andũ 30 arĩa nĩ hamwe na ciana nĩ mathiĩte na mbere gwetha wĩikaro irathi-inĩ cia thukuru wa mũthingi wa Maira kaunti-inĩ ya Murang'a kumana o mweri kuma mweri-inĩ wa kana rĩrĩa mĩgũnda yao yothe yagũmĩirwo nĩ ituĩka, nĩ ũndũ ũrĩa ũratũma maikare mĩtũrĩre ya thĩna, kuona aciari na ciana ciao makoretwo magĩikara irathi-inĩ cia thukuru icio. Rĩu nĩ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, Joseph Wachira, ũrĩa ũracerete itũũra-inĩ rĩu na gũtũharĩria riboti ĩno. Hĩndĩ ĩrĩa ituĩka rĩagũmĩire itũũra rĩa Mairĩ mweri wa kana, mĩrongo ya bamĩrĩ nĩyo yahutirio. Ĩno nĩ mbarĩ ya Chege, by the way, Joseph Ndumbe. Na thutha wa mbura gũcenia, aingĩ magĩcokereria kwao, ona gũtuĩka marĩ o na mathĩna kĩondo rita. Macani macio nĩmo ndĩrarĩhaga rũni namo, na ta rĩu ndĩna 200,000 cia gũkomba thĩinĩ wa bengi, ngũrĩha nakĩ na macani marathire? Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, mbarĩ ya Chege wa Kĩboco, ĩrĩa nĩ ya mĩciĩ 9, kũrĩa othe maturanĩirwo hamwe nginya ciana nĩ andũ makinya 30, matũire o gũkũ irathi-inĩ cia thukuru wa mũthingi wa Mairĩ, kuona o mũgũnda wao wothe wa ĩka cia kinya 6 wa macani nĩ watobereire ituĩka-inĩ rĩu. Ĩkĩhutia bamĩrĩ 22 iria ithuĩ twĩ haha, na thĩinĩ wa bamĩrĩ icio 22, bamĩrĩ ĩmwe nĩ yatuĩkire affected mũno na ĩgĩtuĩka kwa gũtikĩikarĩka, na nĩyo yarehirwo gũkũ cukuru haha tũrĩ Mairĩ Primary. Ĩna ciana na ĩna ciana nini, na gũtirĩ kũngĩ twĩna mwerekerero, tondũ kũu nokuo tũroĩ na nokuo tũĩ, ona nĩkĩo tũkoretwo twĩ gũkũ nĩgetha mahote kweherera thukuru, tondũ ona nĩ kĩeha ciana nini gũkoma thĩ thimiti-inĩ, matirĩ na gĩa gũkomera, matirĩ na gĩa kwĩhumbĩra, matirĩ na gwa kumagarĩra. Nĩ arũme 9 na mena ciana ciao na ciĩ gũkũ cukuru, koguo na ithomagĩra cukuru ũyũ na matingĩcoka na kũrĩa, tondũ tũtirĩ kũngĩ twetereire, tũtirĩ kũngĩ twatigĩte. Twambindirwo tweherie ciana citũ cia special, tũmahe kũndũ nginya gũtarĩ kwega. Kĩrathi kĩu kĩngĩ twamaheire nĩ kitchen, tondũ rĩu tũrambindirwo kũrugĩra nja. Nĩ ũhoro mũmbunge mwamũre Sabina Chege, ũrĩa ũmatwarĩire irio, arauga nĩ ũrabatara ikinya rĩa naihenya. No gwĩkinyia mateta mao, na nĩ ngwĩhoka nayo thirikari no ĩkuoya ikinya rĩa naihenya, na mũno makĩria county government na gĩtĩo kĩnene mũno mũthuri ũgwĩtwo Kang'ata, ona andũ a Red Cross macokerwo gũkũ rĩngĩ nĩguo mamũĩ na moe details ciao, kũgĩe na mũbango ciana ciao igũthoma atĩa, kana hihi no macarĩrio handũ nĩ thirikari, tondũ kũrĩ disaster management fund. Matirĩ na itanda, marakoma na ciana ciao rumu imwe. Ũyũ haha nĩ mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro na njĩra ya thimũ. PS wa mining, tondũ aratwĩrĩte nĩ egũtwĩkĩra survey ya geology na geologists maroka kiumia gĩkĩ. Mĩgũnda ĩrĩa ĩtangĩikarĩka tũgerie kũmacarĩria mĩgũnda. Ministry ya special programs nayo nĩ yetirie marĩtwa mau kuma kwĩ administration nĩgetha maheo makorwo makĩmenya nĩ andũ aigana. Na funny enough, ndĩ ta chair hamwe na head teacher wakwa, tũtierirwo atĩ kũrĩ andũ maroka kuo. Tuokire tũgĩkora kwĩna andũ cukuru, na since then gũtirĩ mũndũ ũrauma na thome oke atwĩre andũ acio me kũu kwa ihinda rĩigana atĩa, na ũndũ ũcio nĩ ũratwĩkĩra kĩeha na tũkarigwo ũndũ ũcio nĩ nginya rĩ. Thutha wakwa nĩ hathara ĩrĩa ĩrĩgaga gũtigwo nĩ ituĩka inene rĩrĩa rĩakorirwo rĩkĩgũmĩra mĩgũnda ĩno gũkũ mwena wa Mairĩ Kĩgumo, aikari makĩhoka korwo thirikari yoerera mĩgũnda ĩno na kũhanda mĩtĩ, ono makorwo magĩthamĩrio kũndũ kũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mairĩ Kĩgumo, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio muno Wachira nĩ gũtuonia ũrĩa maũndũ mahuana kũu mwena wa Kĩgumo. Na gũkũ studio mwĩroreri nĩ tũgũkorwo na atongoria angĩ a kuma icigo imwe kana matũra mamwe marĩa onamo makoretwo makĩhutio na njĩra nene nĩ thĩna ũcio wa mĩihũro na matuĩka. No mbere ya tũingĩrĩte ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, ngwamba gũgũtwara mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa Ikua Wamboci nake ehandĩte cemba nĩguo nake akorwo agĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ hathara ĩrĩa yakorirwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ mbura ĩyo, na oho akĩmũrĩka mamwe ma makinya marĩa mangĩtacũkio gũthiĩ na mbere nĩguo gwĩthema na hathara ta ĩyo, na oho tũtaũkwo nĩ hathara ta ĩyo, na oho tũtaũkwo nĩ namba ya andũ arĩkũ mangĩkorirwo magĩkuo nĩ maĩ kana maũndũ ta mau. Ikua, mwaro nĩ wako, tũtarĩrie makĩria ciĩgiĩ hathara ya mbura ĩyo. Thengio Kate Muthoni, no atwarithi na njĩra njega, njĩra ya mwanya, njĩra ĩna ũhoreru, nĩgetha gũtũitĩrithia Gĩkũyũ kĩega nĩ gũtĩtĩrithia maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka. Na toguo wakorwo ũkiuga, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora hathara ĩyo ya mũiyũro, maũndũ marĩa yarehire, hihi andũ arĩa mateire mĩoyo yao kana makuire, indo iria ciorire, mahiũ marĩa makuire, na oho hihi nĩ atĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩka, na twetereire thirikari ĩke atĩa, na mũthia nĩ atĩa kũngĩkwo nĩgetha maũndũ maya makorwo o mategũcokera. Mbere twambe tũcoke thutha hanini tũrore mamwe ma maũndũ marĩa makorirwo makĩhanĩka rĩrĩa gwakĩrĩ na hathara, na nĩ mweri ũmwe tu mũhĩtũku. Tũkĩambĩrĩria, hathara ya mbura ya mũiyũro nĩ yarehire ikuũ na andũ aingĩ magĩkorwo makĩgurara. Oho mĩciĩ nĩ yathũkangirio na mahiũ magĩkorwo magĩkua. Tũrĩ o hau, mĩgũnda na mĩmera nĩ yathũkangirio, andũ aingĩ magĩtigwo matarĩ na irio to maĩ maya nĩ makorirwo magĩkua irio iria hihi andũ makĩharĩirie na magathagathaga. Kũrĩ oho barabara cia matũra maingĩ nĩ ciakorirwo cikĩhutangio, na nĩ imwe cia iria tũgũkorwo tũkĩrora kũu matũra-inĩ ma kwanyu, bara cia kwanyu cihana atĩa. Twathiĩ na mbere, mathukuru namo nĩ mathũkangirio na mangĩ magĩkorwo makĩhingwo. Cukuru nyingĩ ona ũmũthĩ ũyũ, ta rũgano rũu twakorwo tũkĩrorera kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ kũrĩ ona andũ marĩ o mathukuru-inĩ tũrakoretwo tũkĩona angĩ makĩhoya ũteithio kũrĩa mwena wa Kahawa Wendani, marĩ o thukuru-inĩ matarĩ marahota gũcokereria mĩciĩ yao na kũu nĩkuo maikarĩte. Thibitarĩ nĩ ciathũkangirio, nacio ingĩ cigĩkorwo cikĩhingwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na noho no tũkũrora nĩ matũra maigana atĩa makorirwo makĩhutio. Twathiĩ kũringana na riboti ya mũtharaba mũtune, nĩyo tugaga riboti ya Red Cross, ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana na ũrĩa ndari gũkũ bũrũri-inĩ cihana. Kaunti iria ciahutirio nĩ tugaga nĩ makĩria ma kaunti 30, no twarora tũkona nĩ kaunti 43 ciakorwo cikĩhutio gatagatĩ ga kaunti iria tũkĩrĩ nacio gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti ĩngĩ na ĩngĩ, kaunti 47. Andũ arĩa makuire nĩ andũ 284, acio nĩo makorirwo magĩte mĩoyo yao. Nyũmba iria nacio ciahobanĩirio nĩ maĩ nĩ nyũmba 95,859, koguo icio nacio nĩ ciakorirwo cikĩhobanĩrio ũndũ andũ acio matangĩteithĩka rĩngĩ. Arĩa mathamirio mĩciĩ-inĩ yao nĩ andũ kana mĩciĩ ĩrĩa yagĩkorirwo ĩgĩthamio nĩ mĩciĩ 52,673. Mahiũ namo tondũ matiatigirwo na thutha nĩ mũiyũro ũyũ, mahiũ marĩa namo morire nĩ mahiũ 11,341. Koguo mũihũro ũyũ gũtirĩ kĩndũ watigaga no thutha, kuma mĩciĩ, mĩmera, andũ, mahiũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũgũkorwo tũkĩrora riboti ĩno ya Red Cross kana ya mũtharaba mũtune, ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩona hihi ihumo cia maĩ iria ciathũkangirio ciarĩ cigana. Kũringana na riboti ĩno ĩronania riboti kana ihumo 2453 nĩcio ciakorirwo cikĩhutio. Thukuru nacio iria ciahutirio nĩ mũiyũro nĩ thukuru ĩmwe ĩngĩ na ĩngĩ, thukuru 129. Thibitarĩ iria nacio ciahutirio nĩ thibitarĩ 42. Biacara citiatigirwo na thutha, ingĩ nĩ ciahingirwo na ingĩ ikĩhutio na njĩra nene. Biacara iria ciakĩhutirio nĩ biacara 1073. Twathiĩ na mbere, nacio barabara iria ciathũkangirio Nĩ barabara 67 ciakorirwo cigĩthũkangio nĩ mbura ĩno ya mũiyũro. Tũgĩthiĩ na mbere oho nĩ tũkũrora hihi thirikari ĩkoretwo ĩgĩka atĩa kana thirikari ĩkĩte atĩa, na haha tũrĩ na mũruna wakwa Kate Muthoni na atongoria kuma kaunti itiganĩte arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa studio ici cia Inoro, nĩo megũkorwo magĩtũteithia gũtindĩkĩrĩria na kũhinyĩrĩria atĩ ũmũthĩ thirikari ĩkĩte atĩa na ĩkoretwo ĩgĩka atĩa. No tũkĩrora thirikari nĩ yakorirwo ĩkĩeheria andũ njũĩ-inĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩona kũndũ gũkĩmomorwo rĩngĩ, arĩa merĩtwo njũĩ-inĩ makorwo makĩehera makĩria ma fiti 30 kuma rũĩ-inĩ. Oho andũ nĩ makorirwo angĩ makĩheo ũikaro. Nĩ tũkũhinyia na atongoria aitũ matwĩre kwao hihi nĩ andũ aigana makoretwo magĩteithĩka kana makĩrora kaunti-inĩ ciothe 47 na makĩria kaunti ici 43 iria ciahutirio nĩ andũ aigana makoretwo makĩheo ũikaro. Ũndũ ũrĩa ũngĩ thirikari ĩkĩte nĩ gũthondeka barabara. Hihi barabara cia kwanyu nĩ thondeke? Wacemania na mwandĩki witũ nĩ ũgũkorwo ũkĩmwĩra hihi barabara cia kwanyu cihana atĩa, nĩ ikoretwo ikĩhutio, na o atongoria nĩ megũtwĩra marĩ na kĩgĩna gĩa gũkorwo magĩcokereria barabara ici. Andũ nĩ makorirwo makĩeherio hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ. Aya nĩ andũ arĩa nao makĩrĩ kũrĩa gũkĩrĩ na njũĩ na nĩ makuhĩrĩirie njũĩ mũno. Kũndũ ta kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ twakorirwo tũkĩona maĩ gũtarĩ na mbura itũũra-inĩ rĩu, maĩ makiuma kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya na magakorwo magĩũka gũthamia andũ. Koguo andũ ta aya makorirwo makĩheo mũkana wa gũkorwo magĩthama kuma hũgũrũrũ-inĩ ici cia njũĩ. Thirikari oho nĩ ĩranĩire gũteithĩrĩria andũ arĩa matarĩ na mĩgũnda kana matarĩ na mĩciĩ kũgũra mĩgũnda. Hihi maũndũ maya nĩ makinyanĩire? Mau nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora. Tũrĩ o hau nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora kaũndũ ka mũico, nĩ marĩkũ mau tũbangĩte kana thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka nĩgetha maũndũ maya matikanecokere. Nĩ maũndũ marĩkũ thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka? Wa mbere nĩ gũthomithia mũingĩ maũndũ megemainie na mogwati marĩa mangĩũka kumana na mũiyũro ũyũ, mũingĩ ũkorwo ũkĩmenya tũngĩka atĩa. Wa kerĩ nĩ gwaka ndaraca, ndemu na karabati kũrĩa maĩ maya makoragwo makĩhungurĩra, gũkorwo kwĩna ndaraca, kwĩna karabati iria ikoragwo igĩkua maĩ maya. Na oho nĩ gũtega maĩ, tondũ mũiyũro nĩ ũgũkorwo ũgĩthira rĩ, nĩkĩ gĩkũrũmĩrĩra? Maĩ maya nĩ harĩ ũndũ magakorwo magĩteithĩrĩria aikari aya, kana tũkaugaga mbura nĩ yaurire na gũkĩgĩa njũĩ, njũĩ cikĩihũra na ikĩhũa, no tũtiahotire gũtega maĩ hihi ma ũrĩmi na maũndũ marĩa mangĩ mangĩkorwo magĩteithia onokorwo nĩ kũhũthĩrwo nĩ mahiũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ kũhanda mĩtĩ. Kwĩna kũrĩa tĩri wakorirwo ũgĩkuo, kũndũ ta kaunti ya Murang'a nĩ tuonire tĩri ũgĩkuo nĩ ũndũ wa matuĩka, na kũngĩ tĩri ũgakorwo ũgĩthiĩ. Kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria nĩ ũhandi wa mĩtĩ na rĩngĩ kwenja mĩtaro nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria tĩri ũyũ gũkorwo ũgĩthiĩ kana ũgĩtwarwo nĩ maĩ. Oho nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrora njĩra cia rĩũrĩro. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa njĩra cia rĩũrĩro, nĩ kũrĩ kũndũ tũrona ta mwandĩki witũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambui, twĩna riboti yake, nĩ tũgũkorwo tũkĩona kũndũ maĩ makorirwo makĩhingĩrĩria andũ, gũtirĩ na njĩra cia rĩũrĩro cia maĩ maya, na ona andũ rĩngĩ ũrĩa makĩte, rĩngĩ angĩ makĩte nginya njũĩ-inĩ, barabara-inĩ, atĩ ona kũngĩgĩa ũgwati matingĩhota gũkorwo makĩũra. Mau nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩrora kana thirikari nĩ ĩrahingia. Oho nĩ ĩbatiĩ gũthondeka barabara cia ikĩro cia igũrũ. Tũkĩarĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ nĩ twakorirwo tũkĩaria na atongoria angĩ makiuga kũrĩ na ungumania, rĩngĩ barabara ĩkwagĩrĩire gwakwo ya mirioni 40, ũgakora ĩrakwo ya mirioni 20. Hihi maũndũ maya nĩ marũmĩrĩirwo? Mau na mangĩ maingĩ nĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩhinyia na ageni aitũ thĩinĩ wa studio cia Inoro TV. Ririkana nĩ ũgũtwandĩkĩra kana no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũgerera 2 2 4 8 8. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri nguhĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV na mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inoro TV. Ona wakwa kĩũmbe ũngĩnyandĩkĩra gwa Ikua wa Mboci kana TK Gathua nĩ mwena wa Kate, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ici na njĩra ndaya. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ, Kate Muthoni, ndiũĩ mwena waku nawe maũndũ maikaire atĩa? Thengiũ mũno Ikua nĩ gũtũtereba na njĩra njega biũ na gũtũteithĩrĩria tũhote gũtaũkwo makĩria ciĩgiĩ hathara ya mũiyũro. Na mwĩroreri mwena ũyũ ũngĩ wa studio ndĩna ũmwe wa atongoria kuma matũra marĩa makorirwo makĩhutio na njĩra nene nĩ thĩna ũcio wa mbura ĩyo yakorirwo ĩkiura. Ndĩna MCA wa kũndũ gwĩtagwo Maĩ Mahiũ, nĩwe Eliud Kamau Chege. Noka aranjĩra andũ kũrĩa mamũnanagia wa mũthanga. Chege, twakũnyita ũgeni gũkũ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Rĩu ngwenda tũkĩambĩra tabarĩra itũ ũtũcarĩre mbica o hanini na njĩra nini tu ũrĩa kwahuanaga kũu hĩndĩ ĩrĩa gwakorirwo na thĩna ũcio wa mĩaraho gũkora andũ mĩciĩ, na makĩria kuona atĩ nĩ ũndũ wahanĩkire ũtukũ ona andũ materĩgĩrĩire. Thank you, Kate. Wa mbere nyambe njokie ngatho nĩ tondũ wa kamweke gaka wahe gauka mũthenya wa ũmũthĩ. Wa kerĩ njoke mweke ũngĩthia Kenya othe hasa andũ akwa Maĩ Mahiũ ndĩmere atĩ nĩndĩmendete na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkĩhe wĩra ndĩmatungatĩre. Kate, reke njuge atĩ Maĩ Mahiũ nĩ twakorirwo nĩ ũhoro ũgĩtũkĩra otoguo wakorwo wanjĩra atĩ maĩ mau matũkorire ũtukũ. Wa mbere no nyende gũkwĩra atĩ harĩa njikaraga na harĩa maĩ maingĩrĩire is less than 1 kilometer, so nĩ handũ walking distance. Na ũhoro ũcio wahanĩkire ũtukũ mathaa mau ma thaa 9 na ũgĩkorwo wĩ mũritũ mũno tondũ rĩrĩa maĩ mau mahingũkire na makĩharũrũka mokire magerete kũndũ kũrĩa ithuĩ enyewe tũtangĩeciririe no makinye. Hau kabere no nyende gũkũmenyithia atĩ nĩtwageretie kwaria na tũkageria gũthiĩ kũrora kũu rũgongo igũrũ maĩ marĩ, no ngwĩciria ũrĩa twamoyaga na ũrĩa mokire marĩ maũndũ merĩ tofauti. Nĩ mokire na bunjo yarĩ nene magĩũka mahandĩte mĩciĩ hatarĩ kĩndũ maratigaria. Kĩti ingĩkwĩra nginya ũmũthĩ ũyũ mabati na roofing cia andũ gũtirĩ na kĩndũ tuonaga kĩ ground tũtoĩ gĩakuirwo gĩkĩrorio nako. As we speak nginya thaa ici kũrona family nginya ũmũthĩ ũyũ na nĩũĩ nĩ haritũ mũno gũte mwendwa waku kana mwana waku matarĩ mona andũ ao nginya thaa ici marĩ o kũu makĩgeria gwetha. Rĩrĩa KDF mahotire kuma ground nĩ maugire nĩ mageria gwetha mĩĩrĩ na nĩ makinyire mũico makĩona handũ hangĩ. Challenge ĩmwe yarĩ ĩmwe tondũ kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩ nũgũ nyingĩ, kwĩ nyamũ nyingĩ cia gĩthaka ciakuirwo, so ciokire igĩthikanio. So rescue mission yarĩ nditũ tondũ nĩ mũreciria nĩ mũraigua nĩma nĩ mũraigua hena mũnungo, nĩ mũrona hena ngi irombũka, mwaumbũria mwakora nyamũ cia gĩthaka ci hau thĩinĩ mũgĩkinya harĩa hangĩ. So the rescue mission yarĩ nditũ mũno. No ndaigira gũcokia ngatho nĩ atĩ respond ĩrĩa tuonire immediately thutha wa ũhoro ũcio kũhanĩka nĩ atĩ thirikari yothe nĩ yokire na nĩ mahotire gwĩtĩka mbu na ihenya mũno na tũkĩgeria ũrĩa tũngĩahotire. Ũtukũ ũcio warĩ mũritũ niĩ hakwa mwene tondũ ngwĩciria ndarĩ among andũ arĩa mbere mambire kũhũrĩrwo thimũ. Nĩ gwĩ kawaida ya andũ aitũ ũhoro ũcio wahanĩka mũndũ wa mbere kũhũra nĩ mũtongoria. Mambire kũhũrĩra thimũ na tũkĩgeria twahotire kũhũrĩra andũ arĩa marĩ haraihu hakuhĩ na rũĩ thimũ magerie kuga mbu na gwĩtana. Not very unfortunate, speed ya maĩ yarĩ igũrũ na kwarĩ ũtukũ, so mũndũ angĩkoya thimũ na kũrespond wakoragwo ũkĩhũrĩra mũndũ thimũ ũraigua no mbu marauga makĩũra. So ũguo nĩguo kwahana Maĩ Mahiũ na njuge atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ trauma ĩrĩ o kuo na nĩ kũritũ na Maĩ Mahiũ kwĩna thĩna mũnene. Na igũrũ rĩa andũ arĩa makuĩte tondũ nĩ tuonire thirikari ndũmĩrĩri atĩ andũ makĩria ma 50 nĩo mateire mĩoyo yao gatagatĩ kao ĩrĩ ciana 28. Harĩ thĩna ũcio ĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩ weyumĩririe tiga gũte andũ? Nĩ njũĩ andũ nĩ ũndũ mũnene no nĩ hathara ĩrĩkũ yaumanire na thĩna ũcio na nĩ ũngĩerigĩrĩirwo ũtana? One, nĩ thank you. Ingĩenda kuga na no wega gũtarĩria tondũ ndirĩ ndekora media hangĩtarĩria ũhoro wa flood ya Maĩ Mahiũ. Andũ nĩ marauga nĩ yarĩ no nyende kuga hau nĩ njuge gũtirĩ ndemu yarĩ kũu rũgongo. Warĩ kuo nĩ atĩ reri ĩno ya tene mĩtagĩrĩru ĩno yakĩtwo mĩaka ya tene tano ciao nĩ iria cia mĩaka ya tene so karabati ciao cia kũhutia maĩ nĩ nini mũno. Kĩrĩa gwekĩkire nĩ atĩ mĩtĩ yauma na kũu rũgongo na tĩri ciokire ciothe igĩciruti ikĩhingaga mĩtaro ya reri ya kũharũkia maĩ hingira maĩ makĩambia accumulate tondũ nĩ kũrĩa irima nĩ kũrĩ mĩkuru ya kũu kana the natural reserve ci kũu cia irĩma maĩ mecokanĩrĩirie kũ magĩcokanĩrĩria kũu magĩcokanĩrĩria kũu kwa ihinda magĩcokanĩrĩria kwa ihinda na rĩu ũtukũ rĩrĩa mahũrire mahũtũkire na reri na magĩũka. So ũhoro ũcio wa maĩ warĩ ũhoro wa ithaa rĩmwe na ũgakorwo wĩ mũthiru na gũtiarĩ ũndũ maĩ mau magĩthira na ũhoro ũcio ũgĩthirĩra ha ũgĩthirĩra hau. Kĩrĩa kĩahanĩkire nĩ atĩ tondũ mokire magete mĩciĩ-inĩ ya andũ wa mbere makuire mĩciĩ ya andũ makĩnina magĩkua mĩgũnda yothe ya andũ ĩkĩnina makĩrehe mahiga kit level ya mahiga nĩ nene gũkĩra niĩ ndũgamĩte ndingĩona mũkĩra ũrĩa ũngĩ magĩũka mothe makĩdepositwo kũu. Rĩu one mĩgũnda ya andũ yothe nĩ yathũkirio mĩciĩ yao gũtirĩ kĩrĩa gĩothe marĩmĩte gũtirĩ mahiũ mao matirĩ mũndũ arĩ na kĩndũ gĩake enyitĩrĩire atigirwo arũgamĩte ũrĩa ahana ndarĩ nginya mũgũnda na ndarĩ handũ angĩcoka. That was the damage. Other thing, kũrĩa maĩ magereire kwarĩ na ndaraca twaturĩte makĩria ya ndaraca 10 na kĩndũ ciothe ciokire ihatĩtwo tondũ level ya maĩ marĩa mokire marĩ igũrũ nginya gũkĩra ndaraca icio mahata ũngĩona maĩ maragĩkua nyũmba ya mahiga magakua nginya ndũngĩona ona ihiga rĩ no mahonokie ndaraca ndaraca ciothe igĩkuo. Rĩu thĩna ũrĩa ũkĩrĩ Maĩ Mahiũ thaa ici as we speak nĩ mũnene tondũ tũrageria rĩu nĩ hĩndĩ tũrageria KDF matiathire but their machineries nĩ nini mũno. So far tũhotete gũthondeka barabara tondũ nĩ gũcokia rĩu bara upya mũkamĩthamia harĩa yarĩ tondũ hatuĩkire rũĩ na ndĩngĩgereka mũgerie gũthondeka alternative route njerũ. So far tũthondekete kilomita 3 peke yake so the rest Na nĩ makĩria ya kilomita 20 gũtirĩ ũndũ mwĩke. Yes. Na mbere ya tuthiĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa ikua nake agĩkorwo agĩtwĩra ageni arĩa nao, no nyende ũtũtarĩrie ihinda rĩrĩ andũ acio, tondũ no agĩkorwo ũgĩtwĩra nĩ andũ aingĩ mathamirio kwao magĩtigwo matarĩ kĩndũ. Andũ acio ihinda-inĩ rĩrĩ mekũ, nĩ mararorwo na mwĩta thirikari nĩkĩ mũreka gũtigĩrĩra atĩ mĩtũrĩre yao no okorwo ndĩgũcoka harĩa yarĩ nĩ mĩegega gũkĩra thutha wa hathara ĩyo ya mbura? Thank you. No gagũkwĩra atĩ damage ya maĩ mahiũ yarĩ igũrũ mũno. Noguo ũrauga atĩ andũ makĩria ya 50, nĩ andũ makĩria ya 60 arĩa makuire na arĩa magĩte. So far thaa ici tũngĩ confirm tũtakũhũthĩra report ya Red Cross, no niĩ ndĩ ground nĩ ngũkora family ĩyo nĩrauga mwana witũ nĩ tũramwetha arĩa mekuo. So far there are three families iria ciĩ very much concerned na mena ruo magetha andũ ao. The rest, report cia Red Cross nĩ iria mũndũ aroka akauga atĩ mũndũ witũ arĩ gũkũ na nĩ agire, so we are not sure. Na no wega ũmenye maĩ mau mauma Naikuru kana mauma maĩ mahiũ mathiaga nginya Magadi, mathiaga Kajiado, so nĩ ũhotekeku hihi mĩĩrĩ ĩmwe yakuire ĩgĩtwarwo na kũu kana indo imwe ciatwarirwo na kũu Rũĩrũ. But ngĩcokerera he kĩũria kĩrĩa ũkũnjũrĩtie, thaa ici andũ acio othe twamakua twamatwarire twahetwo PPB Prayer Center, kũu nĩkuo mararĩ. Na the condition ya kũndũ kũu ndĩrarĩ njega tondũ andũ aingĩ nĩ makomborete, andũ aingĩ marĩ kwao. Rĩrĩa twamacokanĩrĩirie tũrona kwĩna ndĩnja ĩmwe nene tondũ andũ a Kenya na wendi mwega, na njokie ngatho tondũ niĩ okorwo he ũndũ Kate ũrangenirie nĩ respond ya Kenya ũrĩa marespondire kũrĩ maĩ mahiũ kũrehe ũteithio. Irio nĩ ciarehirwo na rate yarĩ ya igũrũ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wendaga kũigua nĩ arahusika kũrĩ maĩ mahiũ. Rĩrĩa kambĩini ĩyo twagĩrĩire kũrora condition ĩhana ĩrarĩ nditũ, so we decided arĩa marĩ akombori tũmakomborere nyũmba nĩgetha at least gũcokia fahamu, tondũ twathiĩ kambĩ-inĩ irio nĩ iranyiha, nitũkũmatwara kũ irio ciathira. Twathiĩ na mbere kũmaiga kambĩ-inĩ kũu no gũtuthũke mĩrimũ ũrĩa kũhana na tena harĩa tũrahetwo kĩa mũndũ na although nĩ atũhete ihinda na ndatũhete atĩ tũgũkorwo limit ĩhana ũũ. Twambire kũgaya andũ acio tũkĩmakomborera nyũmba, na njoke kũrĩ andũ a wendi mwega tondũ aingĩ nĩ mokire magĩtũteithĩrĩria gũkomborera andũ acio nyũmba, but we paid the house rent for only 3 months na twamaya package ĩkĩhota kũigana mũndũ hihi ta mweri ũmwe kũrĩa twahitha andũ acio nyũmba mĩeri 3. So maya wangĩkoria no ciro tũkeria na atongoria tũgerie kũrĩra thirikari atĩ ĩngĩgerio na kũ-extend rĩu mĩeri ĩyo, tondũ so far thaa ici twarirwo nĩ thirikari mĩgũnda ĩrĩa yathũkirio nĩgetha mambie gwakĩra andũ ao, tũtirĩ respond na matuonete. Andũ acio nĩ macarĩ mĩciĩ kũndũ kũrĩa makoretwo magĩikara rent ũrĩa kuma kwĩra ndiũĩ gũkũ kũhana atĩa maĩ mahiũ. Ririkane andũ twamaheire mũkorwo mũndũ agakome, mũndũ warĩ na ũrĩrĩ wake thaa ici agathiĩ, mũndũ warĩ na irio ciake mahũthagĩra na ithatũ tondũ nĩcio cionekire tondũ damage igũrũ mũno, so maĩ Na yao rĩu nĩ matiganĩirie kana ĩyo gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka mũndũ ahote gũcoka gũthondeka onokorwo nĩ kanyũmba ka mabati? Kate, I wish mũndũ akorwo ground yona ndĩrauga tondũ mahiga mamwe kũrĩa madepositirwo kũrĩ mahiga matangĩhota na kwehereka na kũrĩ ona tũmere yarĩ kuo no wetĩkĩre gũcoka harĩa ikaraga nĩ tondũ as we speak yaragĩ na ciarĩ makacia no tuigambia kũrĩa ikwagĩrĩire. Thaa ici kũrauga atĩ mwana ũrahoya mbura ĩkiura mwana akorwo toro matata ma mbura tondũ matata ma mbura arambia gũcikiri ũngĩcoka uge andũ acio no macokie mĩgũnda yao ũkorwo it cause more harm good to them. So far ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ kuma maigĩtwo kana kuma makomboreirwo mĩciĩ tuga tũreta atĩ hao tuge atĩ marĩ na thĩna mũingĩ marĩ kũu na nĩ marabatara more assistance, nĩ marabatara gũteithĩrĩrio. Na rĩu ngwĩciria damage ĩrĩa gũka thutha ũyũ gũkĩra ĩrĩa ya maĩ nĩ ĩmwe tondũ rĩu maĩ nĩ madepositwo kila handũ, kwĩna debris cia mahuti ciũrĩte kila handũ, rwagĩ rũhana ũndũ ũngĩ. Kũrabatara respond ĩmwe moke maheo neti maĩ mahiũ. Andũ arĩa magũthwara meciria nĩ aingĩ, damage nene gũkorwo ĩ nene, nĩ kũrabatara andũ a gũka gũthondeka andũ meciria moke mamarore. Nĩ kũrabatarĩkana ũteithio wa assistant, mũndũ warĩ na kawĩra gake athiaga tondũ ndĩ na anake mekuu marĩ anduthi, mũndũ akuirwo na gatuthi gake ũrĩa gaigĩte mũciĩ gagĩthinĩkanio ndoĩ kũrĩa gathire, mwanake ũcio akwambĩrĩria kũ maica make? So hena wĩra mũnene tũrabatara kũruta ta thirikari. Nĩkĩo tũrahoya atĩ nĩ wega respond ya thirikari ĩkorwo ĩ hakuhĩ na andũ aitũ ndĩkamatiganĩrie. Na kwĩna mũbango thirikari ya kaunti kana thirikari nene ĩkoretwo naguo wa gũteithĩrĩria andũ? Nĩndĩraigua ũkĩaria ũhoro wa thĩna wa meciria na makĩria wĩ mwana ũgereire ũndũ ta ũcio. Nĩ kũrĩ na mũbango ta ũcio ũkoretwo kuo wa kũgeria gũteithia andũ aya ona makĩria ciana nĩguo kũmahotithia magacoka mbere na mũtũrĩre wao matagũthumbũrwo mũno nĩ meciria? Thank you. Nĩ kũrĩ ikundi ciĩrutĩire irathiĩ gĩthomekera ũhoro wa meciria, but is a process. Ciana imwe menya rĩrĩa cia secondary nĩ ciathire macukuru. Ndĩraragia handũ hangĩ Kamau na borithi iria twarutaga nacio wĩra ũcio, the police officers. Niĩ nĩ mũthenya ũcio nĩguo wa mbere ndonire atĩ twĩ rescue mũthenya ũmwe rũcinĩ rũu rwa thaa 9, ndathire Maĩ Mahiũ taũni kuoya ngari ya borithi thiĩ nayo kũhonokia andũ. Nĩguo ndonire mũthenya wa mbere atĩ mũthigari anyitĩte steering ya ngari agĩtwara akĩraga nĩ maũndũ marĩa arona. So if angĩkorwo thigari cienyewe mena such kind of trauma, nĩ ndĩrabatarĩkana Maĩ Mahiũ yothe nĩ ndwaru, tondũ ndũkone tarĩ ũndũ mũhũthũ ĩrĩ makĩria ya 60 ĩkĩrogotwo ĩgĩkũhanaganĩtio kũndũ thĩ ũguo. Ti ũndũ, mbica ĩyo nĩ nene na nĩ ĩrabatara kũrorwo na in a very way. Na mwĩroreri, ũcio nĩ MCA ũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ, Eliud Kamau wa Mũthanga, na nĩ agĩkorwo agĩtũtwarĩra mbica maũndũ mahuana kũu mwena wa Maĩ no ũrĩa marathiĩ na mbere kuhona o kahora o kahora. Na ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩũtwara ũrĩa ũngĩ wa studio, tũnyite na Ikua wa Mboci, nake agĩkorwo agĩtũtwarithia na ageni arĩa akĩrĩ nao. Ikua, mwaro nĩ waku. Ndakorwo mũgĩtũtwara wega kuma ũcio ũngĩ wa studio, na ithuĩ gũkũ na ithuĩ twĩhandĩte cemba nĩgetha tũkorwo mwĩroreri na kũmũthomithia, kũmenyithia nĩguo maũndũ akorwo agĩtaũkwo ũrĩa marathiĩ thĩinĩ wa witũ wa Kenya. Na tondũ tũgũkorwo na ageni thĩinĩ wa studio citũ, mwena ũyũ wa studio igĩrĩ, na nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia na nĩndĩrakĩona mehandĩte na mecemba biũ gũkorwo magĩtũtereba, gũtũcokeria ciũria na gũteithia we wĩ mwĩroreri kũmenya maũndũ ũrĩa marakĩgariũra. Guoko gwakwa kwa ũrĩo, ũrĩa ũkĩnguhĩrĩirie, nĩ mheshimiwa gũgĩtwo MCA Jeremia Kĩama, kũrĩa agĩtagwo JK, nĩ wa kũrĩa kũrĩa Juja Ward. Nake mũruna wake ũrĩa ũkĩrigainie nake agĩtwo mheshimiwa Ngatha wa Mbiri, nake akiumĩte kũrĩa Mũrera Ward. Nĩngũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa studio Inooro TV. Na tukĩambĩrĩria, mheshimiwa, nĩ twakorwo tũkĩigua mheshimiwa kuma kũrĩa Mahiũ. Na ndarora maita maingĩ, MCA aingĩ mararĩra, mũkenya ũrĩa akĩrĩra. Mheshimiwa ũyũ gwĩtwo MCA tũha nĩ kwĩna kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo kĩa emergency fund. Mũthenya wa ira nĩndĩronire mũjumbe kũrĩa MCA wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo na ũngĩ wa kũrĩa Ndani makĩrĩra nĩ ũndũ wa maĩ marĩa marahĩte kũrĩa Kĩhoto, no marorio thirikari. Na Wanjikũ arora arona Ikua wa Mboci mena Kate maikarĩte na thirikari. Thirikari ĩreka atĩa? Wa mbere nyambe nyite mwĩroreri witũ, ndĩmwĩre karibu oke twaranĩrie. Niĩ njĩtagwo JK kana Jeremiah Kĩama thuru kũrĩa Juja. Niĩ nĩ mũjumbe wa andũ acio Juja monire manjĩhokere wĩra wa kũmatungata. Wa kerĩ, njoke kĩũria-inĩ kĩu wanjũria, nĩ kĩũria kĩega mũno, no nyende gũthereria hanini. Ona waigua nĩ kũrĩ na mbeca ciĩtagwo emergency fund. Emergency fund nĩ iria andũ arĩa makontrolaga, na for example ta rĩu wona Kenya rĩu ũtongoria-inĩ wa matũra kũrĩa county-inĩ, emergency fund ĩratongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo governor. Rĩu governor atarĩ na wendo wa gũtungata andũ na mbeca cia emergency, no mũtũre mũinaga emergency no mũtigateithĩka. Ĩĩ. Nĩ wakorwo ũkiuga wega. Nake mheshimiwa Ngatha nĩ ũkorwo agĩtwĩra nĩkĩ kĩratũma hĩndĩ ciothe tũkĩaria tũrĩ MC arĩa twagĩcemania nao othe marauga maũndũ makwamĩire harĩa he gavana, na twarora thĩinĩ wa bunge nĩ inyuĩ mũkĩrĩ na mahinya ma kũhĩtũkia watho. Thank you mũno, Ikua na eroreri. Wa mbere ngomba kũgeithia mwĩroreri Inooro TV, na rĩrĩa twĩ haha nĩguo twaranĩrie na nĩguo tũgĩe na kĩhonia kĩa maũndũ marĩa tũrakorwo hingo ĩno, na ndĩmwĩre andũ a Mũrera nĩ ndĩmwendete na ndĩ haha nĩguo twarie na tũthondeke Mũrera, tondũ kũu nĩkuo mwaheire kura. O toguo waũria kĩũria kĩu, nĩ ngũkĩrora na njĩra nene mũno, tondũ hingo ĩrĩa tũrokire ũhoro tũragĩire na mbura ĩno, harĩ niĩ kwa nĩ ĩrathomithia maũndũ matatũ ndĩramarorire na njĩra ĩtiganĩte ĩrĩa ingĩenda kũmĩrora na njĩra ĩyo. Wa mbere, mbura ĩno hĩndĩ ĩrĩa ĩrokire, he ndungata yarĩ kuo yetagwo Wangarĩ wa Maathai, na nĩ atwĩraga hingo ĩmwe tũngĩrega kũrĩa kũrora marĩa matũrigicĩirie, mũthenya ũmwe no matũrore na matũrie kĩũria. Na nĩ nyonete rĩngĩ tarĩ marĩa matũrigicĩirie marendaga gũtũria kĩũria matũrie, tondũ nĩ mwariganĩirwo nĩ niĩ atĩ wonaga mĩtĩ no gũtemwo temaga, ndũhĩtagia gũkorwo kwara, ũkerwo nĩ handĩkĩrwo riparian, ndũgũthengera harĩa maĩ maragera, ũkerwo nĩ kũrĩ waterway, ndũkũmĩthengera. Nĩ goka kwĩyũrĩria njĩra, na ndĩreciria rĩngĩ kũmwe nĩ kwĩrewagĩria njĩra ĩkĩũria tũrĩ o kuo na no tũrakĩhota gwĩka ũrĩa. Wa kerĩ, nĩ ndĩronire mbura ĩno nĩ ĩrenda gũtũragia kĩũria kĩmwe ĩratũragia, atĩ tũrore Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. He ũrĩa Ngai gũtũthomithia tũmenye nĩ kũrĩ Ngai na nekuo tũkamũririkana na tũkamũgoca maita maingĩ mũno. Wa gatatũ na nĩguo nĩguo ndũgoka tondũ thirikari-inĩ nĩ ũhoro ũrĩa tũgũkia watho na twĩ naguo thĩinĩ wa Kiambu County ina PURPA Act itũ nĩ tũsetete aside watho atĩ mũndũ ya mũgũnda no nginya agakorwo akĩheana harĩa maĩ mekũgerera. Gũkoretwo andũ makoretwo makĩgaya mĩgũnda mburoti maguta maguta matiĩciragia ũhoro wa watho ũcio, agakorwo ndũrahũthĩka na ũrĩa wagĩrĩire, tondũ hingo ĩrĩa gũgũkorwo gwĩ kũndũ kũmwe maĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmera njĩra yao ya kũgera, maĩ me harĩa mageraga na rĩngĩ makĩgera maragera harĩa magĩrĩire kũgera. Rĩu koguo watho ũcio wa PURPA wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhũthĩka atĩ nĩ ũcetete aside ũkaiga atĩ thĩinĩ wa mũndũ wothe akĩgaya mũgũnda ageciria ũndũ wa mbere ũrĩa ekwamba gũthengeria barabara, ũkaheana barabara, ũkaheana njĩra, no nĩ wagĩrĩire kũheana njĩra ya maĩ, no tondũ maĩ ti kĩndũ gĩũkaga maita maingĩ, no kerwo mũgũnda wothe ũkĩgaya no nginya ũkorwo ũkĩrora topography ya maĩ ũrĩa inamĩte ũgaye kũringana na ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩikara. No watho ũcio ndũkoretwo ũkĩhũthĩka, na rĩu ithuĩ ta thirikari kana ta andũ arĩa twĩkuo ũguo ta MCA ta rĩu ndĩ chairman wa planning in Kiambu County, ũcio nĩ watho ũmwe no nginya tũtigĩrĩre nĩ watuĩka wa kũhinga atĩ mũndũ wothe akĩgaya mũgũnda no nginya arore topography na ahĩtũkĩrio master plan yake kũringana na ũrĩa mũgũnda wake ũhuana, nĩguo gũtigakorwo kwĩna maĩ matekũgĩa. Ũkiuga ũguo twaiga mbeca ikorwo nacio, na ithuĩ ta MCA witũ nĩ mawĩra matatũ. Wa mbere nĩ kũ oversight, na ũcio ũngĩ nĩ kũ represent andũ acio ndĩra represent a Murera, na ũcio ũngĩ nĩ gũthondeka ũhoro wa mawatho. Tũthondekaga budget na mawatho, ũguo nĩ ũhoro na nĩ tũthondekete tũgaceta aside mbeca cia emergency tũgacinengera band executive nĩguo matigĩrĩre nĩ mathondeka maũndũ marĩa magĩrĩire na matuĩke nĩ maruta wĩra ũrĩa wĩho. Rĩu ũrĩa tũkĩte haha nĩ kũ oversight tũrore atĩrĩrĩ, gwakwa wondi gavana nĩ ararutire wĩra wa mbeca cia emergency nĩ irarutire wĩra. Rĩu ũngĩnjũria kana nĩ kũrarutikire, rĩu hau nĩho ingĩhota kwaria wega ngwĩre atĩrĩrĩ, haha na hana nĩ tũrekire ona. Nĩ Rĩu ngũkinya kĩũria hau. kĩu ũngĩnjũria kĩu ĩ, kĩu nĩkĩo ndĩ na anja yakĩo nĩ wega. ngũkinya hau nĩgetha tũkorwo tũkĩrora hihi kana kagĩna karĩa we ũrarĩ nako ũrĩa karakorirwo gagĩka rĩngĩ thĩinĩ wa bandi yaku. No tũcoke he mheshimiwa, he ũndũ wakorwo ũkiuga atĩ he maũndũ ũrathomire, nĩ egũgĩtwĩra we arathomire kĩ, no nĩ tũgũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, nĩ wauga ũhoro wa Wangari Maathai na ũrĩa akoretwo akĩrũgamĩrĩra na kũrũgama na kinyi ũhoro wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Nĩkĩ kĩratũma nginya ndagĩka ya mũico mheshimiwa andũ nĩ mambĩrĩria gwaka ũmũthĩ andũ nĩ mararerwo no magĩaka twarĩ o kuo, thirikari o kuo, ikinya tũrarĩta mbere nĩkĩ tũrĩ oversight na kũ represent tũraga kana hihi nĩ ici magĩkorwo mũgũkorwo ma question nĩkĩ kĩratũma haha hakorwo hagĩthiĩ? No wega theria hanini tondũ wĩra ũyũ witũ tũraruta ũkĩte ũgathurwo 2022 ũgakorerera thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra. Ũngĩambia gũ question thirikari ĩrĩa yarĩ kuo na ĩrĩa yarĩ kuo ũrĩa yekaga, no wage anja ya mũtũrĩre wa na gũkũ mbere. Koguo harĩa wakorerera nĩho wambagĩrĩria wĩra ũgagĩtindĩka mbere. Haha nĩho twambĩtie mbere itũ. Rĩu ũndũ ũrĩa mũnene mũno tũngĩka ithuĩ ta heshimiwa kahinda gaka nĩ kũ make sure ithuĩ rĩu tweka maũndũ ũrĩa magĩrĩire nĩ gwĩkwo. Niĩ ndirakenerera ũguo rĩu kũramomorwo tondũ nĩ gũkoretwo gũikarĩtwo na andũ nĩ makoretwo matũrĩte, no ndĩroiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩgũtũma gũthere na gũtikanagĩe mwanangĩko rĩngĩ kana kwage ikuũ rĩngĩ rĩ, reke twĩke ũguo. No angĩkorwo ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩrwo rĩ, kũrĩ njĩra ingĩ tũngĩhũthĩra rĩ, reke tũihũthĩre. Niĩ gwakwa nĩ kwega, gwakwa tiga maĩ mokire makĩaraha, gũtirĩ handũ ndĩ mũndũ ndĩramomorera tondũ gũtirĩ mũndũ wakĩte rũĩ-inĩ. Ndĩna njũĩ igĩrĩ, in fact ithatũ, no ciothe gũtirĩ mũndũ wakĩte area ya rũĩ. Riparian yakwa nĩ theru kuma kĩanda nginya rũgongo. Koguo rĩrĩa ndĩrona TV-inĩ ngona ũrĩa kũmomorirwo rĩ, orona niĩ no ndĩreyũria ciũria, na andũ arĩa maramomorerwo rĩ, na githĩ to andũ arĩa makĩrĩ aitũ, nĩ my brother, my sister na my nephew na my uncle, acio no andũ arĩa maramomorerwo. No rĩu ithuĩ rĩ, kũringana rĩu na harĩa tũrĩ rĩ, na niĩ na mũhecimiwa ũyũ mũrata wakwa tũkire nake rĩ, na mũhecimiwa ũcio ũngĩ ndaigua akĩaria kuma Naikuru rĩ, oro nake ndarĩ handũ araria ũhoro wa riparian. Tũroiga ũhoro wa maĩ moimire kũndũ oro nake atangĩhota gũkwerethera, akwerethera arakwĩra mungu. Rika rĩrĩ ritũ nĩ anini mũno moĩ mungu nĩ kĩ. Rĩu mungu ũguo na niĩ ndingĩhota kwerethera wega, no nĩ kũrĩ andũ ũhoro wa mingu ĩyo yakoragwo gũkũ yaikaraga maĩ. No rĩu haha tũrĩ rĩ, twĩna thĩna wa maĩ. Mheshimiwa Ũhoro wa atĩ ihumo cia maĩ ti menyerere, mĩtĩ nĩ twagire kũhanda, no ũngĩrora gwa kahinda karĩa thirikari ĩno ĩraingĩrire obici, nĩ tũgeretie kũhanda mĩtĩ, tũtingĩyuna mũtĩ, nĩ tũgeretie kũhanda mĩtĩ tondũ program nginya twagire nginya thigũkũ ya kũhanda mĩtĩ, koguo tũtikwĩyuna guoko mũno, nĩ tũrageria harĩa tũngĩhota. Na tondũ maĩ mau ma mũhecimo ũcio wa kũrĩa Naikuru rĩ, matuĩkaga moimire irĩma-inĩ kũrĩa kwĩ maĩ, kũrĩa kwĩ mĩtĩ, kũrĩ kũndũ ĩ kũndũ kwĩna maũndũ, no magĩũka mokire na mĩtĩ ĩyo yothe. No ndirĩ ndĩraigua mũndũ wambĩtie program ya gũthiĩ kũhanda mĩtĩ kũrĩa mĩtĩ ya munyirwo ĩgĩikũrũkio nginya kũrĩa kĩanda. Koguo tũrĩ ona kaũndũ kaũregevu kanini, no nĩ njũĩ mheshimiwa tondũ egũkũ na nĩ egũtwĩra ĩ nĩ egũtwĩra kana ena program ya andũ acio maramunyũkĩirwo nyũmba na acio marahatirwo, kana no ahote kũmacokanĩrĩria ĩ mũthenya ũmwe ĩ onao mecokanĩrĩrie mathiĩ kũu irĩma igũrũ makahande mĩtĩ rĩngĩ, nĩgetha twambĩrĩrie gũcokanĩrĩria mazingira maitũ. Nĩ ngatho mheshimiwa, no tũgũka hau nĩgetha tũkorwo tũkĩrora hihi kĩgĩna kĩrĩa ũrĩa mũrakĩhũthĩra, no ona tũgĩkĩroraga ngwenda tũteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. No tũtanamba gũthiĩ kaunti ya Nyandarua, he ũndũ wakorwo ũkiuga mheshimiwa ũhoro wĩgiĩ maĩ ma kũrĩa Maĩ Mahiũ, na mheshimiwa haha nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria, na ngwĩciria Kate nĩ anũtire kaũndũ kau. Tũtirĩ twaigua hakĩgwetwo rĩngĩ kana mũndũ warĩria akiuga ũhoro wa reri, no nĩ ikoretwo ikĩrwo nĩ reri kũrĩa ĩgereire. Hihi tũtirĩ tũraigua riboti kuma kũrĩ o, na tũmenye warĩ wĩra wao gũtigĩrĩra mĩhunguru ĩyo o reri yakĩte nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthira. Ĩndĩ ndagĩka ĩno o Simon Ngure kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, ũgĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra no gũkorwo ũgĩtũmenyithia kaunti ĩyo nayo ĩregariũra atĩa. Nĩ ngatho studio. Gũkũ nĩ Gathĩrĩga, wodi-inĩ ya Gĩthioro, gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩbĩbĩri, kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa ũmũthĩ ndĩrakorwo ngĩthũrima barabara ĩmwe ya iria cirakoretwo cithũkĩte mũno kumana na mũiyũro ũrĩa ũrakoretwo ũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩ na gũcũngĩrĩra mĩhang'o ya ũgendi gũkorwo ĩritũhĩte, na ngorwo ngĩaranĩria na amwe a aikari a gũkũ nĩgetha mamenyithie hihi nĩ marĩkũ makoretwo magĩkĩka kuma rĩrĩa mĩhang'o ya gũcokereria barabara ĩno kumana na ũrĩa ĩrakoretwo ĩthũkĩte ĩrathiĩ na mbere. Hihi rĩtwa rĩaku, na barabara ĩno nĩ ĩmwe ya iria cirakoretwo cithũkĩte mũno, hihi mũkoretwo na ihinda rĩhana atĩa? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Steven Ndegwa, niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ na ngoretwo ngĩkua barabara ĩno na nduthi, na barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũthumbũra mũno tondũ nĩ kũrarĩ na ihinda iritũ mũno, tondũ barabara ĩno ĩragĩte mĩtaro ĩrĩa ĩihũraga maĩ makaburandi igũrũ, na thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ drainage kũhingwo nĩ andũ. Korwo no njiguĩke nĩ atongoria arĩa twĩ nao, no nyende matũhingũre drainage cia bara na nĩguo barabara ĩno ĩtuĩke njega. No rĩu nĩ kĩrĩro gitũ no gĩkĩiguĩkĩte, onakorwo ti mũno, nĩ kĩiguĩkĩte nĩ mũhecimiwa Isaac Mbae Kamau, na nĩ tũramũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ nĩ atũrutĩte thĩna-inĩ ũrĩa ũrarĩ mũnene, na nĩ ndĩrehoka atĩ barabara ĩno ĩngĩtuĩka ya kwagĩrĩra gũkĩra ũguo rĩu ĩrĩ, no ĩtuĩke barabara njega mũno, tondũ nĩ barabara iyĩrĩte andũ kũndũ kũnene mũno, tondũ yumĩte Matobeni ĩgathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Gacuha. Thengio. Tũkorwo tũgĩthikĩrĩria hihi mũrĩmi ũngĩ ũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩa tũmenyithie hihi nĩ mathĩna marĩkũ makoretwo mena ma kumĩria magetha kuma gũkũ matũũra-inĩ ma mĩgũnda gũkũ itũũra rĩa Gacuha o hamwe na Gathĩrĩga. Na ha marĩtwa njĩtagwo Karuhio wa Home, na no njokeirie mũhecimu wa Mbae ngatho mũno. Gĩtũmi nĩ tondũ kuma rĩrĩa athurirwo nĩ ageretie mũno, no ndangĩrahotire harĩa arendaga gũkinya nĩ tondũ ũrĩa maĩ marakoretwo maingĩhĩte barabara. No kuma rĩrĩa ĩrakĩire nĩ ageretie mũno gũthiĩ na mbere na gũthondeka barabara ĩyo, na makĩria ya mũno akahe aikari a gũkũ wĩra ũcio. Anake a gũkũ nĩo marahũthĩka. Kĩrĩa ingĩhoya mũhecimi wa Mbae ona rĩu gũthiĩ na mbere tũrikĩrie mĩtaro na nĩgetha bara ĩno ĩkorwo ĩ igũrũ wega, na nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa yathondeketwo nĩ kaunti ĩrĩa yarĩ nĩ harĩa mbere mĩaka yarĩ hau kabere-inĩ, bara ĩyo nĩ yakorirwo ĩtegũthiĩ wega, no ĩkĩgĩa na marima mũno. Koguo kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa ingiuga no atũrikĩrie mĩtaro ĩyo wega na nĩgetha maĩ macio mahote gũthiĩ nginya harĩa magĩrĩire. Tũrona itũũra rĩrĩ rĩa Gathĩrĩga nĩ rĩmwe rĩrahutĩtio mũno rĩrĩa kũrarĩ na mũiyũro wa maĩ, na nĩ tuonete harĩa kĩanda nĩ harĩ ndaraca ĩrĩa ya Gacuha ĩtũrĩte ĩranĩirwo. Hihi nĩ rĩtana rĩrĩkũ ũngĩikia kũrĩ thirikari nene, kuona nĩo meranĩire ndaraca ĩyo, nĩgetha hihi ũgwati ũngĩkanoka mũtikanakorwo mũhobanĩirio? Gĩetagĩrĩra kana nĩ tũkuona ũteithio ũrĩa twerirwo nĩ deputy president wa gũtwakĩra ndaraca ĩrĩa, ona ithuĩ nĩ tuoete ikinya. Rĩa gũkorwo atĩ nĩtũrakorwo nĩtũroria harĩa tũgwakĩra ndaraca harĩa hategũtũma ndaraca ĩhũthĩre mbeca iria taugaga mirioni 100 harĩa ĩkũhũthĩra ta mirioni 50. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, twetereire iria ciũke kana okorwo nĩ igũka rĩ, itigũtũkora tũikarĩte oro ũguo. Governor na department nĩ mararokĩtire mbeca cia kwambĩrĩria ndaraca mwaka ũyũ, koguo iria twetereire ciũke ithuĩ tũgũkorwo tũgĩaka ndaraca. Nĩ ngatho. Ũcio nĩ wĩra ũrathiĩ na mbere gũtigĩrĩra atĩ ũgwati o wothe ũngiumĩra hĩndĩ yothe kũrĩ na mũiyũro gũkũ thĩinĩ wa wodi ya Gĩthioro ndũnakorwo ũkiumĩra, na no ngũkorwo ngĩthungũka matũũra-inĩ matiganĩte nĩgetha ngorwo ngĩmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV marĩa mothe marathiĩ na mbere kweheria mogwati marĩa mangĩkorwo makiumĩra. Kuma gũkũ kaũntĩ ya Nyandarua ngũcokerie mwaro studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho cia mwanya Simon Ngure nĩ ũndũ wa gũtũtereba na njĩra njega kũu kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, na no wega ũkorwo ũkĩthiũnga matũũra-inĩ mau. Nĩ ndĩronire kũndũ waheshimiwa marakwamĩte magĩthiĩ igongona, ũtwĩre nakuo kũu bara cihana atĩa. Na tũrĩ o hau nĩ ndaigua na waheshimiwa nĩ mũgwĩtĩkĩrania na niĩ, nĩ gwatuĩka kwĩna ciĩranĩro na inyuĩ nĩ mwakorwo mũkiuga nĩ mũrageria na nĩ mũrera andũ ũrĩa mũkũmateithia. Twathiĩ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ĩyo ya Kiambu rĩ, kwĩ kũndũ maĩ marakorirwo magĩkunũka na thĩ, na mbura nĩ ĩrĩkĩtie kura. Hihi nĩ andũ mahingire mĩtaro kana nĩ andũ makire matũũra-inĩ? No handũ nyandĩke na matarĩ na karamu keho rĩ, Njenga wa Wambui, tũnengererie riboti ĩyo tuone ũrĩa kũndũ kũu gũikarĩte. Nĩ maĩ marĩa mahumbĩkĩte makĩria ma ĩka 6 cia mĩgũnda ya aikari. Itũũra rĩa Gĩtuamba Karure ka Nyũngũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete kaũntĩ ya Kiambu. Maĩ marĩa marauga ona thengia wa mbura gũcenia no marongerereka, na ta mũciĩ ũyũ nyũmba ĩno ĩtigĩtie o hanini ĩkunĩkwo nĩ maĩ. Mwene agĩtũtarĩria ona twamũkora agĩaka gatarũ amu gũtirĩ wa kũmateithia. Rĩu nako nĩ gatarũ karĩa ngũthondekaga karĩa ke harĩa. Andũ arĩa ndingĩhĩtũkagia andũ haha makahĩtũka. Ngathĩro ĩno ndĩyakeire ya kumĩra kuma kũrĩa gũka na gũkũ. Rĩu ĩrĩa yagĩire maĩ ngĩthama, kũrĩa nĩ thungura ndĩraithagĩria, ngĩcithamia ciothe ngĩcitwara kũrĩa. Ĩyo nayo yarĩ ya thitima, thitima nayo nĩ yahorire, rĩu ndĩakanaga. Rĩrĩ nĩ iria already, already nĩ iria tondũ ta rĩu harĩa hakwa no ũtubĩre itingĩ ciothe nĩ ngunĩke nĩ maĩ, na itingĩ nĩ gĩa buti 9. Family iria affected nĩ 39 arĩa twa identify tuokire mĩciĩ na tũkĩ identify na nĩo tũkoretwo tũkĩmateithĩrĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa maĩ mokire, arĩa matena gwa gũkoma, arĩa maĩ kwarahĩte kwao mĩciĩ. Marauga nĩ maĩ na kĩriga gĩa kũrĩa marauma amu makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuongerereka, na rĩu itũũra rĩrĩ rĩkũrĩirwo maitho nĩ ũgwati. Nĩ kũrĩ maĩ maroima na thĩ tondũ haha twĩ gĩtobu-inĩ, ũguo maĩ mau matherera kuma na kũrĩa maroka makoima haha. Na nĩ maikarĩte mena mĩeri rĩu 2 me haha me stagnant. Mongereirie atĩ maragerera maya mothe thengia wa gavana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gwĩkinyia mwena ũyũ. Ona mũtũngi ũcio wigĩrĩire ũrĩrĩ ũcio mĩtũngi ĩyo bado heho no ĩrakũhũra. Ta rĩu gũkũ nginya ũtukũ kũrathigina gũthigina, maĩ makanjĩrĩria ningĩ gũtata. Rĩu heho rwagĩ, na thau gavana nĩ augĩte nĩ egũtũrehera nginya neti, hatirĩ kĩndũ atũreheire. Tweretwo tũrareherwo neti, tũkĩrwo tũrareherwo ndawa, ndĩraiguĩte ningĩ gwatuĩka ona ndege nĩwe gũka kũhũra ndawa. Rĩu tũtiramenya ona nĩ atĩa tũikarĩte. Na ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tuonete kĩingĩ mũno nĩ ciĩranĩro. Ciĩranĩro citarahinga. Na twamwambirie tene, twamwambirie ona mweri ũtathirĩte kuma mambia. Marauga marona itia mbura magatuĩka amu matiũĩ maĩ maya mathiĩ na mbere na kuongerereka nĩ kũrehe mũtino ũhana atĩa, makĩũria thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ. Rĩu ndiũĩ nĩ atĩa tũngĩka tondũ tũgeretie kũgeria kũpampu maĩ tũgakora nĩ wĩra wa tũhũ. Rĩu no thirikari ingĩkĩũria tondũ kĩrĩ thirikari itũ rĩ, na ti mũciĩ ũmwe affected rĩ, ũyũ nĩ ũmwe wa mĩingĩ rĩ around here rĩ. Macini ĩno yatũmwo nĩ wega nĩ gũtũmwo, but with my view and to be frank, it might not work in 1 week or 2 weeks to get this water out of this place. Nĩ maĩ marĩa kũringana na aikari marauga matiramenya kĩhumo kĩamo na matiũĩ ũrĩa mangiuma itũũra rĩrĩ, makĩũria thirikari rĩu ingĩrĩre na ĩmateithĩrĩrie amu kwaya gũkorwo na mũtino ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Gĩtuamba kaũntĩ ya Kiambu, njĩtagwo Njenga Wambui. Ngatho cia mwanya Njenga wa Wambui. Na toguo twakorwo tũkiuga atongoria aitũ Nĩ ciĩranĩro. Hihi ciĩranĩro ici nĩ harĩ handũ cigũkinya, cikinyĩre mũingĩ na mũikari wa tũtekũrora nĩ mũikari wa kana nĩ mũndũ kana nĩ mũgĩkũyũ, ciĩranĩro cigũkinya? Rekei twambe tũikĩrie, tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Dream ni kusort rent, eh? Dream ni kuanzisha biashara ujitegemee, na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 bob into 250K kila wiki, of course umekuja the right place. Geomotion na JetX on shabiki.com. Tiketi yako to instant millions ndio hii mazee. Ingia shabiki.com, launch JetX yako, wekelea for as low as 20 bob, skuma jet yako to the highest multiplier, alafu cash out before the jet fly away to win millions in seconds. Na hiyo sio yote, ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250K mara that that. Usiachwe nyuma na chance ya kufulfill dream yako. Jiomoshe na JetX on shabiki.com. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 359. Njĩtagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited, na haha ndĩ nĩ Girigiri hakuhĩ na Rangaranga Town. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na cihutĩtie bara ĩno ya kuma Rangaranga gũthiĩ Mũrũngarũ. Nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima, kwĩna maĩ na nĩ kũndũ gwake mũno. Tũriganĩtie na cukuru wa Mwega Primary na o gũkũ twĩna phase 4. Ĩ ndagĩka ĩmwe tu kuma barabara-inĩ ĩno yumĩte Rangaranga ĩthiĩte Mĩharatĩ. Thogora nĩ 500,000 warĩha cash na warĩha na installment nĩ 550,000. Site visit nĩ every Saturday. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 na no ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Haya, tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Naweka kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Angĩkorwo ũhũthagĩra matatũ gũthiĩ thabarĩ nguhĩ kana ndaihu, tigĩrĩra warĩha fare yaku na njĩra ya digital. Warĩha fare, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra rĩthiti yaku thimũ-inĩ yaku, nĩguo atĩ kũngĩgĩa na ũndũ ũbatare kũrĩhwo nĩ insurance, rĩthiti yaku nĩyo ũira waku. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na ngari ya ũkuui wa mũingĩ kana matatũ, nĩ ũrabatarania ũkorwo na njĩra ya thii ya kũrĩha tigiti kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩguo ũhĩtũkio kũheo insurance. Maũndũ rĩu nĩ digital. Aranĩria na mũndũ kana kambuni ĩrĩa ĩkwendagĩria insurance ũheo ũhoro makĩria. Most rĩrĩa tũrathondeka ironda ici na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ihone, nĩ twambaga tũka maintain moisture. Kĩronda no nginya kĩambe gĩkorwo kĩna moisture nĩgetha kĩhone. Woka kwĩ mũrĩithi no nginya athambie kĩronda gĩkĩ. Andũ aingĩ mahurahuraga kĩronda gĩgekĩrwo ndawa ũkainũka. Kĩronda gĩkĩ no nginya kĩambe gĩkwo nyamũ ĩtagwo debridement. Debridement nĩ ga surgical procedure kanini. Nĩ ngatho mwĩroreri we ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa uge waku ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kana na kĩmonimoni tũkiuga nĩ wa Thursday. Tokorwo tũkiuma tũtanathiĩ break, twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ atongoria aitũ magatuĩka nĩ ciĩranĩro. Maĩ nĩ mekũrutwo nĩ ciĩranĩro, nĩ tũkũheo neti nĩ ciĩranĩro, ndege nĩ ĩgũka ĩhũre ndawa nĩ ciĩranĩro, ndaraca nĩ igwakwo nĩ ciĩranĩro. Mheshimiwa, tũgwĩka atĩa? Thank you mũno Ikua. Wa mbere nĩ ngwamba kũheana pole mũno kũrĩ andũ family acio, na nĩ ngwenda gũcokia kwĩ mheshimiwa Kamau wa kũrĩa Mai Mahiũ, ndĩmwĩre pole mũno. Ona nĩ ndacarithio kanyamũ kanini ngĩkinye kũu nĩguo tũkĩnyitanĩre na family ũcio tondũ nĩ ũndũ wagĩkĩkire wĩ mũnene. No tũkĩaria ũhoro wa ciĩranĩro iria ikoretwo ciĩkuo, nĩ kahinda rĩu ga ciĩranĩro cituĩke cia kũrutithia wĩra, tondũ onawe hingo ĩrĩa wacaragia mũhiki kana mũtumia nĩ wamwĩragĩra kanyamũ, no nĩ ũkinyagia handũ ũkamwĩra haha reke tũrute wĩra ũyũ na tondũ haha nĩguo hahuana. Rĩu kahinda gaka nĩ kahinda twĩre andũ aitũ, tũmere ũhoro ũrĩa ũkũhotekeka na ũhoro ũrĩa wĩho wa ma. Wa mbere tũkĩaria ũhoro wa maĩ, tondũ nĩguo tũrarĩrĩria ũhoro wamo, nĩ harĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo global warming. Na nĩ ngũcokete harĩa thutha ngaiga nduka mũtigairĩ Wangari wa Maathai nĩ atwĩrĩte kwĩ hingo kũrĩa kwĩna itobu kana kũrĩa kwĩna maĩ gũgatuĩka gwa gũtũria ciũria. Na ithuĩ twatuĩka tugaga tũhande mĩtĩ, na niĩ ndirĩ ndĩ wa kuga kũhanda mĩtĩ na gũtigĩrĩra nĩ yamera. Nĩ harĩ kũ adopt mũtĩ na nĩ harĩ kũhanda, tondũ nĩ harĩ ũtiganu wa kũhanda mũtĩ na gũtigĩrĩra mũtĩ ũcio nĩ wamera. Tondũ nyonaga exercise tũthiaga thigũkũ ĩmwe tũkahanda mĩtĩ na tũmenyaga kana nĩ ĩgũkũra kana ndĩna. Rĩu nĩ hau atĩ kũhanda mũtĩ nĩ gũtigĩrĩra mũtĩ ũcio nĩ waũmenyerera, mĩtĩ ĩrĩa nĩ kana ũrĩa ĩngĩhanda nĩ njokagia nginya ũgatigĩrĩra mũtĩ ũcio nĩ yamereire kana nĩ wakũrire. Rĩu koguo thaa ici tũkĩrora nĩ kũrĩ na ũhoro wa maĩ maingĩhĩte kũndũ kũingĩ mũno, na nĩkĩo ngũkwĩrĩte twĩyũrie kana nĩ global warming ĩna nĩ global warming ĩcambĩtie gũcoka, ũgekora kũndũ gũtararĩ na maĩ nĩ manjia kũingĩha. Ndiũĩ kana nĩ snow ĩmeyotete kana nĩ atĩa, magakorwo nĩ maĩ maingĩha. Ta rĩu ũngĩrora Lake Naivasha, ũrakorire maĩ nĩ maingĩhĩte, ũkarigwo maĩ macio maraima kũ. Gwakwa kũrĩa Murera kwĩna damu ĩmwe damu 7, na damu icio andũ nĩkuo maĩ marĩa maingĩ mũno. Rĩu koguo ngĩenda kwaria ũhoro wa maĩ, Murera nĩkuo maĩ marokaga, tondũ mothe ũngĩona handũ hena damu nĩ harĩ na rũĩ na nĩho herekereirio kĩ maĩ moke. Na niĩ tondũ nĩ ngwenda ikua kwaria na njĩra ĩrĩa twarutire wĩra, hingo ĩrĩa ũhoro ũcio wokire nĩ ngũcokeria ngatho nyingĩ mũno gavana, tondũ hingo ndamũkaĩire na ngĩmwĩra rĩu no nginya atũhe matinga. Niĩ gwakwa nĩ aheire excavator na akĩhe mbakũ na akĩhe iria twahotire gũtema nacio mĩtaro, nĩguo tũtigĩrĩre o toguo mwaria ũmwe kwarĩtie mĩtaro mĩingĩ nĩ gũthingana yathinganĩte, nĩguo tũthingũre mĩtaro nĩguo maĩ mathi marĩa mathengere kwĩ mũingĩ na mathi kũrĩ. Ta rĩu he handũ hetagwo harĩa hetagwo kadamu-inĩ ka Maathai, mĩciĩ yaihũrĩte maĩ kaihũra igũrũ, no nĩ kũhingana kwahinganĩte. No hingo twathire kũu tũgĩtema mũtaro, maĩ magĩthiĩ kũrĩa magĩrĩire gũthiĩ, mĩciĩ ĩgĩtuĩka nĩ yacoka harĩa yagĩrĩire. Na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nyingĩ mũno timu twarutaga nayo, ta mũthuri wĩtagwo Mwangi wa harĩa Rũriĩ, mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mwansa wa harĩa Kamae, acio twarutithanagia nao, kanda ĩngĩ ĩtagwo Ngoci, twateithanagia nao gũtigĩrĩra. Na he mũthuri wĩtagwo Wangarango, ũcio arĩ na passion nene mũno ya gũtigĩrĩra maĩ nĩ matuĩka nĩ maima, na tũgĩtema mĩtaro mĩingĩ mũno na tũgĩtigĩrĩra mĩtaro nĩ yamba kũhingũka. Rĩu kĩrĩa twĩna process ĩrĩa rĩu thaa ici tũreka nĩ gũtigĩrĩra kũu twatemire mĩtaro nĩ tũrekĩra karabati, tondũ no nginya ũrũmĩrĩre nĩ kũrekĩrwo karabati. Hau nĩ hega, tondũ nĩ tũgũcoka tũke hau tũrore ũrĩa rĩu mũragĩka, tondũ rĩu nĩ wakiuga nĩ wega kũhanda mĩtĩ na kũrũmĩrĩra. Tũgĩcoka kũmenya hihi wa Ngarango kana nĩ Ngarango akĩendagia, no tũtanakinya kwa Ngarango kĩtũthi kũrĩa nakuo wadi ya Juja atwĩre no gũgĩkoretwo tũkaigua rĩngĩ kwĩna ngucanio gatagatĩ wa ũtongoria, rĩngĩ nĩ senator, rĩngĩ nĩ governor, nĩ MCA. Maũndũ maya no makorwo nĩmo maratwarĩrĩria twĩna ciĩranĩro, tondũ we nĩ ũkwĩrĩra andũ aku no wathi kwĩ governor, toguo mũhecimiwa auga nĩ aheirwo itinga, mũgakorwo mũtiraiguana na ndikĩũĩ ndigagĩkorwo ndakũrehe wĩ mũhiano ndigũgĩthomete, rĩngĩ nĩ mũragucania, ũgakorwo we nĩwe ũtanaheo itinga rĩu rĩa gũteithia andũ a gwaku. Ũguo nĩguo kũrĩ. No ngũcokeria na njĩra ithatũ. Njĩra ya mbere, nyambe njĩre andũ aitũ oro na ithuĩ nĩ tũreka mahĩtia, nĩ tũragũra nginya kũrĩa tũtabatiĩ gũkorwo tũkĩgũra, in the name ya atĩ haha nĩ hega mũno, no njake mũciĩ na no njikarage haha. No rĩrĩa kwagĩa thĩna, ũgakorwo we nĩwe wa mbere kũnegena kuga nĩ ũkwenda kwehererio maĩ gwaku nyũmba. Ũndũ wa kerĩ, nĩ ũronire Juja ithuĩ twahingĩte tũkahinga nginya super highway na maĩ, no twahinga super highway mwena ũrĩkũ? Twahinga barabara ya Juja hau thĩ, barabara ya gũthiĩ Thĩka, no barabara ya gũthiĩ Nairobi ngari nĩ irathiĩ Nairobi. Why? Tondũ drainage system itũ nĩ very poor, very poor. Niĩ ona ndaramaka ngĩigua atĩ akiuga nĩ aheirwo matinga 3 na gwake nĩ igũrũ. Onakorwo gwakwa matinga nĩ mokire, akĩheo matinga 3 ndabatiĩ kũheo 6. Koguo nĩ harĩ na kaũndũ ke hau gatagatĩ. Nĩ no wega tuge ũguo, ndabatiĩ kũheo matinga 6, tondũ rĩu niĩ nĩ niĩ nda-affectire, ngĩ-affect nginya barabara ya Thika Highway, maĩ marĩa moimaga na kũrĩa rũgongo. Na rĩu nĩgetha maĩ mau mathire, o toguo wona mũndũ ũmwe akiuga hau atĩ maĩ matithirĩte, oro naniĩ gwakwa gwĩ kũndũ nginya ona ũmũthĩ ũyũ na mbura nĩ yakĩire gũtakoragwo na gũtarĩ kwagĩa na drainage, na gũtirĩ maĩ matirĩ mathira, andũ matũraga mekĩrĩte gumboot. Na nginya thaa ici nĩ njũĩ kũrĩ ona andũ marandĩka hau makiuga atĩ ona gwitũ thaa ici kwĩna gumboot, andũ twĩkĩrĩte oro gumboot tondũ maĩ matirĩ mathira. Ũndũ wa gatatũ, na haha nĩguo wĩna bata mũno, mũndũ ũcio ũnyitĩte mbeca icio ciretwo cia emergency, kĩrĩa kĩratũma arege kũrekereria niĩ ona ndiramenya nĩkĩ, tondũ ti mbeca ciake na ti mbeca cikĩrĩ na mabataro mangĩ thĩinĩ wa county, nĩ mabataro marĩa mahetwo mũingĩ na nĩ maũndũ marĩa mahetwo priority thĩinĩ wa county itũ rĩu ya Kiambu. Nĩ tũroiga atĩrĩrĩ, mbeca icio nĩ irekererio ithiĩ ikarute wĩra, na ciathiĩ kũruta wĩra rĩ, nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ twethanaga nakĩo gĩtagwo value for money. Nĩ itige kũruta wĩra kwĩragwo hau harenjirwo na ciringi 200,000. Aca, nĩ tuonio value ya 200,000. Tũtige kwĩrwo atĩ matinga mau marokire gũkũ mararĩire ciringi 7.5 milioni, ũkarigwo 7.5 milioni na nĩ kamũtaro karenjirwo ĩ, na hatirĩ handũ harakirwo rĩ, karĩ atĩa kũrathiĩ. Ũndũ ũcio nĩ tũrenda tũthererwo nĩguo, no ithuĩ tũngĩthererwo nĩguo na njĩra ĩrĩkũ? Twĩna mawĩra matatũ thĩinĩ wa county government itũ. Tũthurĩtwo twĩke maũndũ matatũ: twĩke oversight, twĩke registration na twĩke representation. Nĩ tũ representete andũ aitũ, watho nĩ tũthondekete, no haha ha oversight he handũ harathiĩ hakarikĩra. No hararikĩra nĩkĩ? Nĩ gũkorwo mheshimiwa ũmwe nĩ arorirwo aheo matinga matatũ, niĩ ndaheo merĩ, na gwake nĩ kĩrĩma igũrũ, gwakwa nĩ ngurumo-inĩ. Rĩu ũgakĩrigwo kaĩ gũthiaga atĩa. Mheshimiwa Jeremiah, tauma haha nĩ mũkwaria na Mheshimiwa Ngatha kwĩre kũrathiĩ atĩa nĩgetha we akahota kũnengererio matinga mau. Mwĩroreri, mũthenya wa ira ũtukũ nĩ kũrarĩ na big conversation thĩinĩ wa ceceni ciothe cia Inoro, Citizen na Ramogi, na ũhoro wa kuongania kĩgĩna nĩ ũronganio, no ĩndĩ tũtiramenya kĩgĩna gĩkĩ kĩracoka kũhũthĩrwo atĩa. Nĩ taguo wahinga ũkiuga. Kate Muthoni, amba ũtwĩre naku mwena waku naguo kũikarĩte atĩa? Thengio muno Ikua, na nĩ tũgũkorwo tũkĩũria mũheco wa kũrĩa Maĩ Mahiũ kana we nĩ akĩhotete gũkinyĩrwo nĩ kĩgĩna kĩu kĩa emergency nĩguo gũteithia arĩa magĩkorwo makĩhutio nĩ thĩna na makĩria wa gũthũkanga ta wa barabara nĩ ũndũ wa mũiyũro. No mbere ya tũingĩrĩte kwarĩrĩria makĩria ciĩgiĩ ĩyo, nĩ twambe tũrore kũu mwena wa Maĩ Mahiũ kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Ani Ngigĩ wa Nyamũ ehandĩte cemba kana akoretwo agĩcera kũu nĩguo kũmenya ũrĩa maũndũ mahuana na andũ arĩa mahutirio mĩtũrĩre yao ĩrathiĩ na mbere na njĩra ĩhuana atĩa. Ani Ngigĩ, mwaro nĩ waku, tũtarĩrie ũrĩa maũndũ mahuana Maĩ Mahiũ. Kate Muthoni o ũndũ ũmwe na Ikua wa Mboci, nĩ ndĩramwamũkĩra wega kuma gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, na gũkũ nĩ mwena wa Maĩ Mahiũ. Ndereti-inĩ ĩyo ya mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa andũ arĩa marakĩhutirio nĩ mũiyũro wa maĩ kumana na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura gũkũ bũrũri-inĩ kana icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na ta ũrĩa ũrona thutha wakwa, Ikua wa Mboci mwĩna Kate Muthoni, nĩ atĩ thutha wakwa kwĩna andũ arĩa marahutirio mũno nĩ mũiyũro wa maĩ gũkũ mwena wa Maĩ Mahiũ kumana na mũtino ũrĩa wekĩkire mweri ũmwe mũhĩtũku. Na tũtakũrĩa marĩgu ĩmwe kwa ĩmwe, nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ a wendi mwega makĩyumĩria mwena ũyũ gũka kũmarehera ũteithio, na o ũndũ ũmwe nĩ tũkĩonete thirikari na kana honge itiganĩte cia thirikari igĩũka kũmarehera ũteithio. No ta ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere kũhũra kambĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ndĩrenda ũyũ ũrahutirio kana arĩa marahutirio nĩ mũtino ũyũ matwĩkĩrĩre ũira kana matwĩre kana o nĩ monete magĩteithio nĩ thirikari kana kuma kũrĩ honge itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na ĩmwe kwa ĩmwe tũkwambĩrĩra nawe mam, ũtwĩre rĩtwa rĩaku, kuhĩrĩria, ũtwĩre rĩtwa rĩaku na ũtwĩre we wĩ mwathiriwa kana ũrahutirio atĩa nĩ mũiyũro ũyũ wa Maĩ Mahiũ na kana nĩ monete ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Nĩngũkũnyitĩra. Njĩtagwo Margaret kana nyina wa Cibũ. Ndĩ ũmwe twahutirio nĩ mũtino wa maĩ. Maĩ nĩ mokire gwakwa na makĩmomora mũciĩ wothe na magĩkua andũ akwa othe, no nĩ mahonokire. Mwana ũmwe nĩwe wahurũkire mũtino-inĩ ũcio wa maĩ, arĩa angĩ othe nĩ mahonire, mathondekwo nĩ mahonire. Nĩ njugire kuma rĩrĩa twokire gĩikaro gĩkĩ nĩ nyonete ũteithio wa thirikari na na Jane Kĩhara mũciĩ ndahũraga na biũ. Nĩtuonete andũ a wendi mwega, tũrehagĩrwo kila kĩndũ, twĩna irio, twĩna nguo, kila kĩndũ tũrateithie, na bado andũ no marenderea gũka kĩroko kĩa ũmũthĩ, no tũgũkũrĩte ageni angĩ mokĩte gũtũteithia. Wa mbere nĩ kũhonoka gũtuĩka matigari kuma maĩ-inĩ macio, na nĩ tũkoretwo immediately maũndũ macio twarokire kĩroko kĩu harĩa twahonokirio maĩ-inĩ, nĩ twacemanirie na Honorable Jane Kĩhara na akoretwo agĩtwarana na ithuĩ hapa kwa hapa, gũtirĩ handũ atũtiganĩirie. Nĩokire na tũgĩtwarwo Ngea, tũkĩheo mĩkondoro na tũgĩkorwo tũkĩheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Kuma hau mheshimiwa nĩ macokire magĩũka othe na magĩũka kinya na president witũ na magĩũka makiuga magĩtwĩrĩra magĩtwĩra nĩ tũkũrorwo nĩ thirikari. Makoretwo tũgĩtwarana magĩtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Kuma hau makiuga nĩ tũgũthamio kũu tũtwarwo tũkomborerwo nyũmba, nĩ twakomboreirwo nyũmba mĩeri 3, na rĩu mweri ũmwe nĩ mũthiru, tũtigarĩte mĩeri 2. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũngĩkuga maginya na hau twakomborerwo nyũmba, nĩ tũkoretwo tũkĩbuatwo, tũkoretwo tũkĩheo gĩa kũrĩa kana Tũrĩa tũikarĩte tũtiraruta wĩra, cikũ ciaku na tũngĩheo kana twĩkĩre ũndũ tũgũteithĩka nĩ ũndũ wa gũtũmaga. akoimagara na akahota kuona ciringi ĩyo ya gũteithia bamĩrĩ yake. Thengiũ mũno Kate Muthoni, ũndũ ũmwe na Ikua wa Mboci. Macio no mawoni ma mũikari kana andũ arĩa marahutirio nĩ mũtino wa mũiyũro gũkũ mwena wa Maĩ Mahiũ. No toguo wakĩigua magĩtarĩria nĩ atĩ maũndũ nĩ maingĩ mangĩenda makorwo makĩmũrĩkwo nĩ thirikari, ĩndĩ nĩ maratambũra kana nĩ marauga atĩ nĩ makoretwo makĩnyitĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩgwete, na makĩria mũno nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra mũmbunge wa Naivasha nĩwe Jane Kĩhara. O ta ũrĩa mũrona Kate Muthoni, itanamba gũgũcokeria mwaro njĩre mwĩroreri wa atĩ mũrori arĩa marahutirio nĩ mũtino ũyũ mwena wa Maĩ Mahiũ nĩ makoretwo ona makĩamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega na kuma honge kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ. Na o ta ũrĩa ũrona hau mbica-inĩ nĩ atĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marokeirio ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega kana kuma kũrĩ andũ kĩũmbe kana kuma kũrĩ kambuni kĩũmbe. Na ũkĩnyamũkĩra kuma gũkũ mwena wa Maĩ Mahiũ, gũkũ nĩ Naivasha na ĩno nĩ kaũntĩ ya Naikuru, na niĩ njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Thengiũ mũno Annie Ngigĩ wa Nyamũ nĩ gũtonia ũrĩa maũndũ marathiĩ kũu mwena wa Maĩ Mahiũ. Na tondũ tũrĩ na MCA wa kũu, nĩ egũkorwo agĩtũthathaũrĩra makĩria ciĩgiĩ mĩhang'o ya ũteithia, na oho nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria ĩ hihi mbeca iria iheagwo makaunti cia emergency kwao nĩ marona ikĩmateithĩrĩria kana nĩ imakinyĩire, tondũ wabici ya controller wa budget nĩ akorirwo ĩkiuga atĩ mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023 na 2024 ũrĩa ũrathira mweri ũyũ, nĩ atĩ thirikari cia kaunti ciaigire keheri-inĩ ciringi birioni 1.9 cia emergency fund iria cia gũteithĩrĩria kũngiumĩra kĩndũ kĩa hinahi ta thĩna ũcio wa mwaraho. Na MCA, ũngĩkorwo ĩ hihi inyuĩ kĩgĩna kĩu kwanyu nĩ kĩhotete kũmũteithĩrĩria gũteithĩrĩria andũ aya mahutirio a mwena ũcio wa Maĩ Mahiũ? Thank you. Nĩ wega Kate. Itaramba gũcokeria kĩũria kĩu, no wega nyambe ngwete ũndũ ũmwe tondũ ndĩ haha na no wega kwaria ndĩ ta mũtongoria wa Maĩ Mahiũ. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũthiĩte ona niĩ ũkamakia, tondũ one, ndarikia kũrora damage iria ĩkĩkire Maĩ Mahiũ, kwĩna andũ metagwo Kenya Power. Andũ aya ũrona makĩaria haha thaa ici, matũra maingĩ nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ macokerio thitima, marĩ nduma-inĩ, na nĩ ũgwati me nduma-inĩ ya gĩkuũ na nduma-inĩ riri. Na nĩ ũndũ tũkoretio kwaria, ndiũĩ kana Kenya Power nĩ thirikari mwanya kana nĩ thirikari imwe neno itũ, tondũ nĩ andũ amwe kũmakinya kwa hinya mũno. Ũndũ wa kerĩ, kwaria ũndũ gũtirĩ budget. Ndonire Kenya Railways ambia respond ya kũgeria gũcokia reri kũrĩa yathũkirio, na tondũ mathiĩ gũcokia reri kũrĩa yathũkirio nĩ kũrĩ itũra rĩtagwo rĩa Kĩnjabi, andũ acio mararĩ landlocked kiwango atĩ matingiuma mwena ona matingiuma mwena tondũ mathirũkĩirio nĩ maĩ. Ngoria na ngoria na njĩra nene, na nĩkĩo ndĩragwetire matanamba gũteng'era gũthiĩ gwĩka repair cia reri, matigaciĩke ningĩ rĩ hathara ta irarehire. Nĩ wega mambe marore aikaria Maĩ Mahiũ, marore aikaria Kĩnjabi, maikare thĩ ona ithuĩ matuĩte mathi matuonie nĩ wĩra ũrĩkũ mararuta. No mũndũ kauma Nairobi na kũrĩa auma oke ateng'erete athiĩ gũthondeka reri, na hĩndĩ ĩyo yothe maũndũ maya mothe tũrekaga na nĩ wega Kate ngwĩre ũguo, ndinona ona ka reflect ona kamwe ga kũrehe ũteithio. Ndacokeria ngatho wa Kenya tondũ marehire, no ndinona ka reflect ona kamwe ga Kenya Railways. Marenda kũhitha, marenda kwĩhitha na gũkũ thĩ matigatue nĩ tũrona nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na no wega ndangathe na njuge angĩkorwo he mũndũ tũngĩ blame thĩinĩ wa mũihũro wa Maĩ Mahiũ, hatirĩ mũndũ ũngĩ, nĩ Kenya Railways. Njokere ũhoro ũcio kĩrĩa kĩu kũnjũrĩtie kĩa ũhoro wa county government, njuge hakwa no njage gũkorwo ngĩraramĩka mũno ndagĩka ĩno, tondũ one, kahinda gaka kũrarĩ na maũndũ maya mothe marahanĩkĩte, county government nĩyo yarĩhire mortuary bills ciothe iria ciarĩ kũu, tondũ ũcio nĩguo maheirwo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, makĩrwo marĩhe hospital bills cia andũ, na kwarĩ andũ aingĩ marĩ thibitarĩ, of which ũmũthĩ no njende gũ-confirm atĩ only like two or three families that are complaining matirĩ marĩkia kũrĩhĩrio thibitarĩ yao na ma discharge, that is last week, of which I'm doing a follow up. No rĩu kwa ihinda gaka nĩ ngwĩciria na nĩ wega tũrore ithuĩ ta legislators, na nĩthuĩ tũkagia budget, tugerie kũrora thĩinĩ wa budget citũ nĩkĩ nĩ mbia irĩkũ tũtengaga cia kũheana thĩinĩ wa disaster kana thĩinĩ wa department ya emergency na humanitarian responses ciothe. Tondũ ndĩreciria tarĩu ngĩrora Naikuru as we speak, naigua kwĩna Kĩhoto, kwĩna Maĩ Mahiũ, kwĩna kũndũ kũretwo Kaptembwa, kwĩna kũrĩa Kuresoi, kũrĩa guothe gũthiĩte kũndũ kwĩna kũndũ kũramomoka gũgathiĩ na thĩ. Let me say that the county government nĩ yagĩrĩire correspond. Now the issue, do we have funds from our budget ya kũhota gũcokereria kũu guothe gwathũkirio? Because now if you talk about Mai Mahiũ only, let me be specific, tũngĩaria ũhoro wa ndaraca iria ciothe ndĩraturĩte kuma gwĩ county government ciothe, rĩu ndĩ zero. Bara ciothe ndĩraturĩire andũ aitũ rĩu ciĩ zero, tũranjĩrĩria zero, tondũ ciothe ciagĩrĩirwo nĩ maĩ. Barabara imwe ciatuĩkire rũĩ, maĩ magera kũu gwatuĩkire rũĩ, na nĩ rũĩ atĩ rũĩ rũnene biũ. Ndĩrathiaga barabara ĩmwe ya Kijabi ĩyo tũragĩrĩ connect andũ a Kijabi, the depth ya irima rĩrĩa rĩenjetwo nĩ maĩ is almost 4 meters down. Na nĩyo barabara ĩrĩa andũ marageraga. So now ona tũkĩaragia ũhoro wa county government, rĩu ĩno nĩ yakinya handũ hangĩ, nĩ mbuĩ gwĩtĩkwo. We must join hands, the county government and the national government, if we want to restore our people. Tugerie kũrora budget citũ ũrĩa tũreka. Ihinda nĩ hĩndĩ maũndũ ma budget marathondekwo, na nĩ wega tondũ tũraria ũhoro wa county. Ira tũrarĩ thĩinĩ wa mbunge gwitũ na tũrarĩ na kĩndũ twĩtagwo matters of county importance. Tũramĩrizĩte mũthenya wa mbunge kũrania nĩ atĩa department ya disaster ĩreka, and we nĩ tũrageririe kũrora tũrona thĩna ũrĩa wĩkuo. As legislators, tũraugire tũgũkuma na watho, tugerie kũrora tũngĩhota kũrora kĩgĩna gitũ kĩa disaster ũrĩa twahota gũkĩa, tondũ if you look at other departments ũrĩa irathiĩ hetwo, for example, in our county, thĩinĩ wa department itũ ya disaster, the eye holder akoragwo ahũndĩtwo thĩinĩ wa department ĩngĩ. So bona ona ũngĩhũrĩra CEO thaa ici, ndarĩ na power ya kũhota kũ release mbia cia fund tondũ adomiciled thĩinĩ wa department ĩngĩ, we tiwe eye holder. So we are seeing such things, tũrabatara gũcirora nĩgetha tũci unlock, nĩgetha mbia rĩu okorwo nĩ ũhoro wa disaster and humanitarian assistance ciothe ikorwo atĩ mbia ciao nĩ ici na mena power ya gũci control, matirĩ under any other department. But I'm saying, na ndĩrageria kwarĩrĩria njuge atĩ I'm waiting, tondũ nĩ ihinda twetereire. Nĩ ndĩreterera county government, tondũ they have made the promise that nĩ magũka kũ restore maĩ mahiũ, nĩ makweria gũcokeria hwanda icio ciothe imomokete. For at speak kĩte thaa ici nĩ kũrĩ area imwe ciana irahũthagĩra kilomita 2 gũthiĩ cukuru, but now they are using a length of more than 10 kilometers nĩgetha mwana athirũke akinye cukuru harĩa athomagĩra. Imwe ithondekete mĩgogo ya gũkĩra ikinye cukuru. No wega njuge maita rĩu maingĩ wananchi maigua tũkĩrĩra ta MCA, nĩnguĩte ikua kĩũria kĩu, nĩkĩ gĩtũmaga MCA nĩ ararĩra ta mwananchi akĩrĩra? Nake njuge gĩtĩ gĩkĩ MCA, na nĩ wega mwananchi amenyage twathuranire itĩ nĩ itĩ 6 tũthuranaga. Nĩ kũrĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩmwe gĩtagwo kĩa MCA. Nĩ niĩ ndĩ ground nao hĩndĩ ĩyo tukũ gũgĩtanwo, niĩ ndĩ among acio makiumũrũrũka nja ndĩrũmũrũka nao, no ndirĩ kĩgĩna ona kĩmwe ngoragwo hetwo ingĩ control ũmũthĩ ũyũ njuge atĩ no hote kuga mbia ĩno ĩtwarwo handũ hana. MCA ndarĩ kĩndũ akoragwo hetwo ona kĩ. Wĩra wakwa nĩ hũtũkie budget, ndĩmĩtware kwĩ county government department. Wĩra wakwa nĩ kũ oversight ũrĩa moka gwĩka. Wĩra wakwa nĩ gũthiĩ kũrĩra kũhoya, njuke njuge nĩ njĩkĩrwo. No angĩkorwo mũthĩ ũyũ tũraragia ũhoro thaa ici, angĩkorwo ta for example ũndũ ũcio thona makĩaria haha nĩ mũndũ ngũmenya, ũyũ nĩ nyina wa ng'ania, ũyũ nĩ mũndũ fulani, ndĩ haha bara kau nĩ ngũgera, nĩ ngũhota kuona korwo ndĩna power ya control ta MP ũrĩa MP thaa ici, atĩ no hote kuga thĩinĩ wa mbia cia CDF iria heagwo haha nĩ ngwamba gũkĩta tondũ no hahe mbere. But now mũndũ ta MCA thaa ici tũtirĩ na power ya any control of any finances. Na njũrie, tondũ nĩ inyuĩ mũgĩthondekaga mawatho na kũrĩa makaunti-inĩ, gũtirĩ ũndũ mũngĩhota gũka hamwe mũthondeke watho nĩguo kĩgĩna kĩrĩa kĩa wa development fund mũgatigĩra atĩ nĩ kĩamũkinyĩra, na nĩ inyuĩ mũrakĩrutithia wĩra nĩguo ona mũingĩ ũgĩkorwo ũkĩona umithio wa MCA ao? Ndĩreciria ĩno nĩ debate ũngĩbatara mũthenya ũngĩ tũmĩikarĩre thĩ, tondũ no nyende gũtangatha na njuge ndĩ haha, nĩ kũrĩ na plan thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ya kũraga devolution. Na plan ya mbere ya kũraga devolution nĩ kwamba kũnina MCA, nĩ kwamba kũnina county government. Ndathikĩria mũthenya ũngĩ marara akĩaria, wathikĩria akiuga atĩ gũtirĩ wĩra county government irutaga, atĩ no gũthiĩ na mũcabara magĩthiaga mathiko na whatever. Na ithuĩ nĩ ithuĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩrarahũka na mwananchi hau thĩ o rũcinĩ. We bunge yake ĩ Nairobi, niĩ bunge yakwa ndĩthi Naikuru na ndĩinũka hakwa hwainĩ. Kabara kau ndĩragera nĩmo marĩgera. Ũngĩrora ona roya mbia citũ iraririzwo rĩu cia county government, thaa ici tũrorete kũhinga mwaka, thaa ici tũkĩnina in the next 2 weeks, if micigo ikĩambia kũhinga, mbia igũkorwo ikĩrekererio matata, nĩkuo kũigua gũkĩrwo atĩ mbia nĩ ciacokio National Treasury na itarutithĩtio itarutithĩtio wĩra, na andũ makambia kũ blame atĩ gũtirĩ na absorption na kĩ. Na thaa ici niĩ tũraria na inyuĩ haha, ona MCA thaa ici kũrĩhwo mũcara thaa ici nĩgetha ndĩhwo niĩ, hena process nene mũno ĩrabatara gũkinyĩrwo. So we are saying no nginya gũkorwo kwĩna goodwill ya kũnyitĩrĩra na gũteithia county government cirute wĩra, devolution ĩtuĩke real. Na gũtirĩ hĩndĩ devolution ĩngĩtuĩka real angĩkorwo niĩ ndĩ MCA no kũrĩra ndĩrarĩra atĩ ingĩbatara ũguo mheshimiwa arauga, ingĩbatara itinga no nginya thiĩ kwa governor, no nginya thiĩ kwa department ngahoa itinga nĩgetha njũke narĩo. Na yet mwananchi ũrĩa wathurire hau nĩ ndamwĩrire nĩ ngoka atĩ no na ndoĩ anyona ngiumagara oĩ mheshimiwa nĩ kila kĩndũ, ũyũ nĩ twamũthurire, nĩ twamũheire power, mbia ciothe nĩwe ũkoragwo nacio. No ndoĩ atĩ na ndĩmeraga ona ingĩtua nĩ kuona itinga no nginya ndiumagara thiĩ Naikuru ngethere itinga kũ na kũu ngethere itinga Naikuru. So we have challenges, no wega tuge atĩ so far ithuĩ ta kaunti ya Naikuru we are not fighting. Nĩ tũrawaki na governor, tondũ ũngĩrora na hinda kau guothe kwarĩ na disaster ĩyo yothe, we spend almost 2 or 3 days together twĩ nake hamwe. And thaa ici tũrĩ no tũraranĩria na kĩnjogia gũikarĩte maĩ mahiũ. But what we are saying is this, nĩ wega tũrore ũhoro wa igĩna citũ cia emergency. To for example, thaa ici nĩ mararĩra gũtirĩ na budget, nĩ twahũthũkirie budget na ũhoro wa mbeca cia emergency tũtiekĩrĩte. Na rĩu nĩ wega kũrania rĩu ĩno ĩngĩ, tondũ twambia gũbanga ũhoro wa budget rĩ, in future Nĩkĩ tũrabanga nĩgetha maũndũ maya mangĩkoneka rĩngĩ tũkahota kũrespond ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you muno na mwiroreri ucio ni MCA wa kuria Mai Mahiũ. Na ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩrora matũra-inĩ o rĩngĩ nĩguo tũigue uge wa aikari a kũrĩa Kiambu, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Amos Werũ nĩguo atũtarĩrie nakuo kũu maũndũ mahuana atĩa, makĩria ciĩgiĩ ndereti ĩno tũrarĩrĩria ya hathara thutha wa mbura nene na mĩiyũro ĩrĩa yakorirwo ĩkĩonekana gũkũ bũrũri-inĩ. Werũ, mwaro nĩ waku. Rũcinĩ rũrũ ndĩ itũra-inĩ rĩa Mwea na gũkũ nĩ wadi ya Mang'u Gatũndũ ya rũgongo, na kũrĩa ndĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na bamĩrĩ iria ciagĩkorirwo cikĩhutio nĩ mũiyũro wa maĩ kumana na mbura ya munĩko ĩrĩa ĩgĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ. Na ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ bamĩrĩ ici makĩria bamĩrĩ inyanya citirĩ cirahota gũcokereria mĩtũrĩre yao ya kawaida kana ona gũcoka mĩciĩ-inĩ yao, na kwa ihinda rĩrĩ magĩthiĩte na mbere na gũkombora gũkũ mburoti-inĩ. Na haha ndĩ na amwe ao na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao. Maitũ, anjĩrĩria kwĩgweta rĩtwa rĩaku ũnjĩre maica makoretwo mahana atĩa kuma rĩrĩa wathamirio gwaku nĩ mbura. Okay, njĩtagwo Agnes Waithira wa Kamau, na kuma rĩrĩa twakorirwo nĩ mũihũro ũyũ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno, tondũ nyũmba nĩ gũkombora twakomborire, no ti ithuĩ twakomborire, twakomboreirwo nĩ andũ nĩ tondũ wa kũringwo nĩ tha citũ. Na rĩu nginyanagia na hau no tũrie thirikari ĩũke ĩtũteithĩrĩrie, tondũ ũrĩa kũhana, tondũ ona nginya tũtirakomanĩrwo agĩ kũu tũthiĩte, tondũ rũrauma gũkũ ngĩenda rũgatũkora rũĩ kũrĩa rũgongo. Na tũngĩũria thirikari ĩtũteithĩrĩrie na tũhe andũ a tũngĩikara tũtarĩ na ihoru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aha, ndĩna mũikari ũngĩ na pole mũno maitũ, nĩ ũrakĩona nĩ ũhoro mũritũ mũno ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere na gũkĩhutia aikari aya. Nĩ tũrona irio nyingĩ cianyu gũkũ ciĩ maĩ-inĩ, nĩ mũrona ndeto ĩno ĩgũcũngĩrĩria mũkorwo mũkĩnyitwo nĩ ng'aragu? Ũhoro ũyũ wa maĩ gũthũkia mĩmera. Nĩngũkũnyita. Oh, sorry. Ũhoro wa maĩ gũthũkia mĩmera nĩ ũrehete thĩna mũno. Ta rĩu ona ũngĩrora mĩgũnda ĩno ĩthiũrũrũkĩirio nĩ maĩ, mbembe ciothe nĩ ciũmĩte na nginya nĩ kũgũa ciragwa. Koguo rĩu no twende ũteithio wa naihenya. Ningĩ okorwo nĩ kĩndũ ta rwagĩ nĩ kĩingĩhĩte mũno, na no twende thirikari yũke ĩingĩrĩre gatagatĩ. Nĩ twerĩtwo nĩ gũkaheanwo neti, na nginya thaa ici citirĩ ciraheanwo. Tũgacoka tũkerwo nĩ gũgũitwo ndawa ya rwagĩ, hatirĩ ũndũ ũthiĩte na mbere. Ũtongoria wa gũkũ gwitũ nĩ mokĩte na makĩona, no kuma hĩndĩ ĩyo tũtionete ikinya rĩtacũkĩtio. Na no twende onokorwo nĩ karabati kana mũtaro ũngĩenjwo ũte maĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na kũrĩa rũĩ, ũndũ ũcio no ũteithie mũno. No kĩhoni kĩa maĩ maya rĩ, thirikari ĩngĩenda rĩ, no ĩtwehererie maĩ maya, tondũ ona tũrona mbura ĩno ĩngĩ ya mweri wa 10 rĩ, maĩ maya no magũkorwo me gũkũ. Twĩna ng'aragu nyingĩ mũno tondũ mĩgũnda gũkũ rĩ nĩ yora. Ndĩrona marigũ ũguo magwĩte nginya mĩtĩ nĩ ĩragwa. No no tũheoe thirikari ĩngĩona gĩtũmi gĩa maĩ maya mehere gũkũ, no ĩhote, tondũ maĩ maya no matherere mathiĩ na gũkũ nginya na gũkũ kĩanda gĩkĩ. No rĩu thirikari nĩ ĩtũteithie, nĩ ĩtũrore na ritho rĩa tha. Nĩ gũkangaga gũkũ, tũtirĩ tuona ũteithio wa kũreherwo irio kana andũ. No rĩu no twĩyũmĩrĩirie na Ngai, no nĩ matuoni kĩhoni kĩa maĩ maya, tondũ mbura ĩno ya mweri wa 10 ningĩ yaira, maĩ maya no makuongerereka rĩngĩ, koguo mĩgũnda tũtirĩ. No mwende mũkorwo mũgĩteithĩrĩrio na kĩndũ gĩa kũrĩa? Mũno mũno makĩria, twĩna thĩna nginya rwagĩ nginya na andũ, ona neti rĩ nĩ tũheo nĩ neti, na nginya neti. Tondũ rwagĩ gũkũ nĩ rũingĩhĩte rũnene mũno, ona ciana nĩ tũkũrwara malaria rĩu. Okay. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mwea, aikari magĩthiĩ na mbere na gũgĩkaĩra atongoria arĩa makĩrĩ ũtongoria-inĩ magĩkĩmera makorwo makĩmateithĩrĩria na neti, ũndũ ũmwe na irio cia kũrĩa, tondũ mathĩna gũkũ ma mwaraho nĩ magĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, magĩkiuga atĩ matikĩũĩ hihi rĩrĩa maĩ maya magũgĩkorwo makĩehera mĩgũnda-inĩ yao na mĩtũrĩre yao ya kawaida ĩkorwo ĩgĩcokererio ũrĩa ĩrakoragwo. Kuma gũkũ Gatũndũ ya rũgongo, handũ-inĩ ha Inooro TV, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngatho cia mwanya mũno Kate Muthoni mũrĩ na mũndũ gwĩtwo Ikua wa Mboci mũrĩ mwena wa kerĩ wa studio, na nĩma o toguo mwagĩtarĩria tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩrongoria maingĩ megiĩ hathara ĩrĩa ĩragĩtigirwo nĩ mwanangĩko wa maĩ ma kĩguũ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩragĩkiurire gũkũ bũrũri-inĩ, harĩa ngĩrũgamĩte kwa ihinda rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga taũni ya Moro na itũũra-inĩ rĩa Karũrĩ. Thutha wakwa nĩ atĩ kũrĩa ũguo nĩ handũ haragĩgĩikaragwo kana nĩ nyũmba cia andũ ciragĩkĩrĩ haha ũguo, na iria ene magĩkorirwo magĩgĩthamio nĩ mũiyũro wa maĩ, na nĩwagĩkĩona atĩ atĩ rĩu kwa ihinda rĩrĩ hatigĩtwo nyũmba imwe ciacio nginya cirĩkĩtie gũgĩthario, nĩ magĩthiĩte gũgĩetha ũikaro kũndũ kũngĩ amu nyũmba icio rĩu nĩ ciagĩkĩrĩkirie gũgĩthamio nĩ kana gũkĩhobanĩrio nĩ mĩiyũro ya maĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩkĩnyitanĩra na ikundi kana arĩa makoragwo magĩgĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mworo, magĩtũtarĩrie tũrĩ ta bũrũri rĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ tũkũigithia, nĩ ha tũtanaigithia wega, na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mbura ĩkiura hĩndĩ ĩngĩ bũrũri ndũgagĩkora thĩinĩ wa gĩterenge gĩa gũkorwo gĩkĩgũmĩrwo nĩ mĩiyũro. Karibu sana gũkũ kwa Inoro TV, ngwenda ũrore harĩ ũguo twambie na rĩtwa tũtarĩrie hihi rĩ nĩ ha tũragũire kĩgerio. Ha marĩtwa njĩtagwo Virginia Wangari kana wa Sophie, ndĩ wa gĩkundi kĩa Molo constituency, tũndiraga na marĩa matũrigicĩirie, na ndĩ ta mũikari wa Moro kana mũrũmĩrĩri wa marĩa matũrigicĩirie, no njuge he handũ tũrabĩirire mũno hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩraurĩte, tondũ he mĩtaratara ĩtaigithirio wega. Ũhoro wa kũroraga kũrĩa andũ maraikara kana kũrĩa andũ karĩa maĩ marakunũka, tũtiagĩrĩire no kũroraga rĩrĩa mbura yaura, no nĩ thirikari itũ yagĩrĩire nĩ gũkoragwo ĩkĩoya majukumu macio ma kũrora kũrĩa njũĩ ciarĩ tene. Nĩ ũrĩa ingiuga ũhoro wa hathara ya maĩ nĩ atĩ thirikari ĩkorwo na wĩigĩrĩrĩku mũiganu, nĩ tondũ thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũmenya nĩ kũ aikari kana andũ a bũrũri maragũra. Waingĩra kũrĩa kwa lands office mũndũ eka search, arĩa me thĩinĩ wa thirikari kana obici cia thirikari makaheanaga direction ĩrĩa yagĩrĩire atĩ handũ hau hena rũĩ nĩ mita cigana, nĩgetha matikae gwaka kũrĩa gũtagĩrĩire, nĩgetha maĩ moka kana kwaura kana kwagĩa na mafuriko maĩ makagera njĩra yayo, na nĩ tũgũkorwo tũcĩvĩte the lives of Kenyans. Kuona mbura no hĩndĩ ĩragĩkorirwo yakiura rĩ, na tũrakĩona hathara ĩracũngĩrĩirio rĩ, nĩ ta thirikari yambĩrĩirie mĩtaratara atĩ ya gũtigĩrĩra mbura ĩngĩkaura hĩndĩ ĩngĩ tũtigekora hathara ta ĩno? Aca, hatirĩ ikinya rĩoetwo, tondũ nĩ ndĩrona ona karabati imwe no cihũrĩte maĩ, nĩ cihũrĩte gĩko, andũ matiarĩirio. Niĩ njĩtagwo Peter Warũĩ, ndĩ chairman wa gĩkundi gĩtagwo Molo Constituent Forest Association. Ta rĩu nĩ tũbatiĩ kũmenya nĩ ndemu cigana irathondekirwo, ti gũthario, nĩ ndemu cigana irathondekirwo nĩguo cihote kũnyita maĩ mbura ĩrĩa yothe ĩrairire kana ĩrathire iria-inĩ. Ningĩ nĩ tũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, mĩtĩ nĩ igana tũhandĩte, tondũ rĩu rĩ angĩkorwo we ndũhandĩte mĩtĩ thate rĩ, hatirĩ ũndũ twĩkĩte. Tũbatiĩ kũhandaga o mwaka mũndũ akahanda mĩtĩ thate. Ũcio nĩguo uge wa aikari gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mworo, no akiuga maragĩtarĩria tũrĩ ona thabarĩ ndaya ta bũrũri gũgĩkorwo tũgĩgĩtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wagĩkorwo ũkĩigithia mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ gũtigĩrĩra atĩ mbura ta ĩno ĩngĩgakorwo ĩgĩkiura rĩngĩ bũrũri wa Kenya ndũgagĩkora ũkĩrĩ na hathara oro ũndũ ũmwe na mwanangĩko ta ũyũ wa gũgĩkorwo ũgĩthamia andũ kuma mĩciĩ-inĩ yao nĩ ũndũ wa mĩiyũro ya maĩ. Niĩ ndigũkorwo na ũndũ ũngĩ wa gũkĩongerera, ĩndĩ no kũhũndũra mwaro mwena wa kerĩ wa studio na handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Mworo kaunti ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Thengio muno Sam Njũgũna wĩ kũu mwena wa Molo nĩ gũtũhe uge wa aikari a kũu, o hamwe na Amos Werũ nĩ gũtũhe uge wa aikari a Kiambu. Ihinda rĩmwe rĩrĩ tũkwamba kũhũmũka o hanini, no mbere ya tũhũmũkĩte thome ndũmĩrĩri cianyu igĩrĩ kũrĩa Joseph Waigua arauga Mai Mahiũ well represented, nĩ tũra appreciate leaders aitũ magĩtongorio nĩ Honorable Eliud Kamau Chege. Nake Joshua Mũrĩu kuma Mũrera arauga Moses nĩ MCA wakwa, ask him about St Linda floods that swept away some houses, then Kimbo Matangi roads, even residents demonstrated. Ũcio arauga atĩ aikari ona nĩ makoretwo makĩrũrũngana nĩ ũndũ wa barabara ĩyo gũthũka, na oho nĩ aroria atĩ there is very poor lightning barabara-inĩ ya St Christopher gũthiĩ Matangi Road. Koguo macio mũmbunge MCA wa kũrĩa Mũrera Moses Ngatha nĩ agũkorwo agĩtũcokeria wona twacokereria, no ihinda rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba kũhũmũka o hanini tu. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inoro mĩaraho. Honge itiganĩte kũiguithanĩria ithurano cia KTDA igatabanio tarĩki 28 mweri ũyũ. Minister Soipan Tuya gũkinyĩrĩria arĩa marĩ ndere-inĩ cia njũĩ no nginyagia mathame. Na ngwatanĩro ya makanitha Kiambu kũria thirikari ĩhũthĩrie mũingĩ mũrigo wa magoti. Nĩ ũrenda kwambĩrĩria thabarĩ ya gũgũcanjamũra na gũkũruta maũndũ maingĩ ya gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Ũka Tips College Thika, kũrĩa twĩrutagĩra makĩria gũkũhe gĩthomo kĩa mwanya gĩa theory na practical harĩ kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũthomera. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success. My friend, wĩna ũndũ ũrabatara mbeca urgently, ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondũ Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only, na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70%, nayo import duty tũkũfinancaga 100%. Tũheanaga kwanjia 100,000 nginya 10,000,000 na interest itũ nĩyo ĩthĩ mũno in the market. Nairobi twĩ Information House third floor, na twĩ Mombatha, Kitengela na Eastern Bypass. Thimũ nĩ 0719880883, website nĩ www.togetherasone.co.ke. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũcokereria na gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Tũgĩkorwo tũkiuma studio mwena ũrĩa ũngĩ na Kate Muthoni, na tũtanamba kũrĩra nĩ wega tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ Mheshimiwa Moses ndakĩigua kũrĩa Century da maũndũ tũmatawa na barabara tũtiikarĩte wega. Reke wambe warĩrie aikari aku nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ hau hangĩ na mbere. Thank you mũno Ikua. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho kwĩ mwĩroreri ũcio woria kĩũria gwĩtwo Joseph. Ndĩmwĩre Mũrera, kũu ti Mũrera, nĩ kũu gwĩtagwo Theta Ward, nĩ kwa Mheshimiwa Mwiruri Mũnana, na nĩ ngũkĩmũria kĩũria kĩu. Niĩ ndĩ bande ya rũgongo, no tondũ nĩ tũragĩra sub county ĩtagwo Mũrera ĩrĩa ĩranyitithanirie andũ acio othe a bande ya rũgongo na bande ya kĩanda. Rĩu koguo no akorwo akĩhĩngĩcĩkana yaigua nĩ Mũrera maragĩa tondũ nĩ sub county tũragĩire ya Mũrera. No kũu arori Saint Leader nĩ ndĩkũĩ, na kũu guothe nĩ ndĩkũĩ, no kũu nĩ kwa Mheshimiwa Mwiruri wa Mũnana. Oro nĩ ngũmũrĩria kĩũria kĩu na ndĩmere gwitũ bande ya Mũrera ya rũgongo nĩ tũgeretie gwĩkĩra matawa, koguo ona he matawa tũra propose mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩ launch matawa ma solar kũrĩa Kiambu nĩguo tũtigĩrĩre kũrĩa tũtakũhota gũkinyia matawa nĩ twahota kũmakinyia. No nĩ ngwenda kwaria ũhoro ũrĩa tũraria naguo wa front na njĩra ĩngĩ ĩtiganĩte, na ũngĩhe kamweke tondũ ndona he family kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo, mũtumia ũcio no ta maitũ ũrĩa wĩ kũrĩa Gĩtombo, Tabitha mami, na ndĩkĩmwendete kũrĩa Gĩtombo na nĩngwenda kũmũgeithia, no ta mami tũtingĩtuĩka no tume haha mũtumia ũcio atarĩ na nyũmba yake ya kũrĩha ũmũthĩ, na nĩ tũgĩthurĩtwo rĩu. Koguo ngĩhe kamweke rĩngĩ okorwo no nyonane na mũmemerekia ũcio ũkwaragia ũhoro ũcio, o kanyamũ karĩa kanini ndĩnako no ndĩmũikĩrie o toguo Mheshimiwa Kamau aririe wa kũrĩa Maĩ Mahiũ. Kwĩna muoroto wa kũnina devolution. Na hingo ĩrĩa MC akorwo nĩ ahinyĩrĩrio na akorwo ndarĩ na kĩndũ, tondũ nĩwe ũratinda akĩonana na andũ maita maingĩ, nĩwe ũrakorwo na andũ acio, koguo nĩ muoroto. He handũ ndĩronete quotas atĩ tũgĩtwo twĩ macibũ, atĩ MCA nĩ macibũ. Gũtirĩ cibũ, ithuĩ nĩ kura ndathire ngĩhoya andũ a Mũrera na makĩhe kura. Cibũ nĩ kũ appoint appointagwo. Rĩu kwa andũ gũkorwo atĩ nĩ marenda kũnina devolution mahũthĩrie gĩtĩ kĩa MCA, niĩ nĩ gũthurwo thurĩtwo o ta ũrĩa we athurĩtwo, no agakorwo athurĩtwo gĩtĩ gĩtiganĩte. Rĩu koguo Haya na andũ mareciria atĩ no manine devolution, na tũngĩrora ona Iran kũrĩ na ndereti ĩrarĩ nene mũno ĩraragia ũhoro wa wa ũhoro wa mbeca. Ũngĩrora budget ya thirikari nene ĩroka 4.2 trillion, na ũngĩrora mbeca iria cirathiĩ county nĩ bilioni 400. Koguo hena 3.6 trillion, 3.3 trillion and 6 and 600 billion irakorwo ciĩ thirikari-inĩ nene. Na nĩ ngũiguĩte mheshimiwa wa JK akĩanjia kwaria ũhoro wa bara yao Thika Road mahingaga. Hena gĩtengo gĩtagwo gĩa Kenha. No nyende kũmenya tũkiuma haha tũmenye atĩrĩ, tondũ nĩ tũrakĩria county ũrĩa mekĩte, o marekire atĩa na mbeca ciao cia emergency fund. Nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkameta haha, ũkamenya mbeca cia county, mbeca cia Kenha ĩ, tondũ tau gwakwa kwarĩ na flood nene mũno nĩ ũndũ wa andũ a Kenha. Na ũngĩthiĩ gũthondekera mũndũ kashedi, mateng'erete mũno na ngari ciao hau, nĩguo matuĩke nĩ mahinyĩrĩria atĩ gũtirĩ mũndũ wa nduthi ũngĩtuĩka nĩ egũthũkũmĩra hau. Na mbeca iria marahetwo, if you can look, 3.6 3 trillion cirathiĩ national government, icio tikĩrĩ cia county. Koguo ici nĩcio ciraheo a Kenya, nĩcio no nyende one budget ya Kenya nĩ mbeca cigana. No ũtũrie atĩrĩrĩ, tau Northern Corridor ĩno ĩ haha, ĩ kuma haha ĩkĩrĩa ĩ, mbeca iria iraheirwo nĩ ĩraheo mbeca cia emergency, nĩ iratũma kwa mheshimiwa JK atĩ maĩ maraihũra nginya bara. Rĩu mheshimiwa MCA no ũrathiĩ kũhingũra kĩ Tũgwĩka atĩa, mheshimiwa? Tũgwĩka atĩrĩrĩ, nĩ kwaria tũkwaria ũhoro Na ĩyo. ciugo ciaku cia Tũigire- mũthia ciugo iria ciakwa cia mũthia ũkĩhingaga. ngwenda kuga atĩrĩrĩ, MCA e harĩa thĩ mũno na ndarĩ na mbeca, no kwĩna andũ mena mbeca. Tau Kenya ĩna mbeca ciayo, ndĩnahota gũthondeka gũtheria kwao, no rĩu tuoka kũria mheshimiwa nĩkĩ areka, nĩkĩ areka ũhoro wa Kenya. Rĩu koguo tũgwĩka atĩrĩ na njĩra nguhĩ, nĩ tũkũingĩrĩra tũtemanie ndeto mbara nginyo, tũranie atĩrĩrĩ, igoti rĩrĩ tũraruta mbeca ĩ ka ciothe iragĩthiĩ, na angĩkorwo kaunti marona bilioni 400 ĩ, na hena trilioni 3 ciatigara na bilioni na milioni na bilioni 600 ĩ, kaĩ kũrĩa igũrũ MP aitũ matigĩtũrĩrie kũrĩa igũrũ nĩkĩ cirahĩka. Second ti 30 ugĩra mũikari wa kũrĩa ũhoro. Nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri wothe wa kũrĩa Mũrera, ndĩmwĩre nĩ tũkũruta wĩra o mũthenya. Nĩ tũĩ kwĩna mathĩna ma marima maingĩ, ta rĩu ũmũthĩ nĩ tũgũtindĩkĩte atĩ ndigĩrĩre nĩ ndathondeka irima rĩrĩa rĩ harĩa 14, tũtigĩrĩre nĩ twarĩthondeka o tũkĩgianaga na maũndũ marĩa mekuo. Nĩ kũrĩ na shade tũrathondeka, na nĩ ngũcokeria ngatho director wa mabarabara tondũ nĩ ndamũkaĩra nĩ aranjiguĩrĩire Bwana Kamau, na nĩ tũgũthondeka gacidi tũrathondekera aikari aitũ a nduthi. Na nĩ ngũria andũ a Kenya handĩ haha ũguo matige gũthumbũra andũ a nduthi magĩkĩrĩrwo gacidi kao nĩguo mone kĩndũ gĩa kũrĩa. Thĩinĩ wa Thika ĩno, the Northern Corridor, gũtuĩkĩte andũ a nduthi ũkĩmahe kaũndũ kanini matuĩke nĩ mekũhutia, na ti gũkua marakua, na no harĩa maronda gaka kwĩhitha riũa. Nĩ ngwenda kũmoria matige mĩtugo ĩyo, meke tũrutanie wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe, andũ acio mone gĩa kũrĩa na ithuĩ tuone gĩa kũrĩa, nao matirike. Rĩu koguo ndĩmwĩre andũ a Mũrera, ndĩho ndĩmũrutĩre wĩra, inyuĩ nĩ inyuĩ mwathurire nĩguo ndĩmũtungatĩre na ndigĩrĩre atĩ Mũrera nĩ kwagĩrĩra. Basarĩ nĩ tũramũheire na no tũkũmũhe ingĩ kiumia gĩgũka, na no tũgũthondeka nĩ tũrekĩra karabati, na nĩ ngũcokeria andũ arĩa manyitanĩte matongoretio nĩ Bwana Gĩtaũ harĩa Tumaini. Ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ tũgĩkagĩra karabati iria tũrekĩra nĩguo tũtigĩre kũrĩa tũratemire mĩtaro nĩ twathondeka na andũ aitũ maikara harĩa hagĩrĩire. Thank you mũno. Ngatho cia mwanya mheshimiwa Moses. Thank you. Na mũthenya ũngĩ nĩ tũgũgwĩta nĩgetha tũrikĩre makĩria. Thank you. Na nĩ wega Amos Werũ nĩ wakĩigua mũtumia ũcio warĩra nĩ kwaga gwa gũkoma ũmũthĩ, ndakae gwa gũkoma, nĩ ngũmũ-connect na mheshimiwa. Mheshimiwa, tũgĩthiĩ kũrĩa Juja, tũgwĩka atĩ nĩgetha maũndũ maya mathire, na ciugo ciaku cia mũico kwa njĩra nguhĩ. Niĩ nĩ nyendete thayũ mũno, na nĩkĩo njĩtagwo JK, mũndũ wendete thayũ. No nĩ ngwenda kũririkania mũndũ wothe wathurirwo, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ ti rĩa kwambia kuorotana. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kĩrĩa kĩnini we waruta thirikari-inĩ nene, na niĩ ndaruta thirikari-inĩ ya county, tũgacokanĩrĩria tũteithie andũ aitũ. Tũngĩaga gũteithia andũ aitũ ona 2027 rĩ, no tũgagĩthiĩ kwarĩra rũhĩ nĩgetha agĩtwĩkĩrĩre. Ndĩmwĩre andũ a Juja nĩ ndĩmwendete, ndĩ gũkũ na nĩ ngũhoya kanya nĩgetha ndĩrĩũka tũtemanie cia Juja theri, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũkũbatara kũrora, na nĩ ndĩharĩirie kũmũtungata. Ngai amũrathime. Ngatho cia mwanya, mũthenya ũngĩ no Asante ndĩgwĩta sana. nĩgetha tũrikĩre makĩria Thank you so much. ndereti-inĩ ĩno. Ĩndĩ kuma haha toguo mwĩroreri tũgũkwĩrĩte tũrĩ na andĩki aitũ marĩ kũu matũũra-inĩ, na tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ wa Kajiado. Nĩ ndĩramenya nake Wacuka ahũrĩte cemba kũu nĩgetha nake atũmenyithie ũrĩa kaunti ĩyo nao maũndũ maregariũra. Wacuka, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, tũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire. Barabara ya kuma Ololua kumĩra Gataka ũtuĩkanĩirie Kĩanũgũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ ĩmwe gatagatĩ-inĩ ka ingĩ iria irahutĩtio nĩ mwaraho rungu rwa ndaraca ya SGR, mwaraho ũrĩa ũracũngĩrĩirie hathara nene kũrĩa mũndũrũme ũmwe atobereire ho na gũkua, ngari gũkwama gatagatĩ-inĩ ka hathara ingĩ aikari a gũkũ maratũngirio. No na thengia wa mbura gũkĩa, aikari gũkũ matarĩirie matirĩ marateithĩka amu no maratuma thabarĩ ndaya nĩguo gũtuĩkania mũkĩra ũrĩa ũngĩ amu maĩ maya matirĩ marathira, ndeto ĩrĩa maugĩte nĩ ũgwati mũnene kũrĩ o. Kwanza wamama ndio tunateseka sana kwa sababu kupita kule kwa ile forest, sikudanganyi, si mtu mmoja ama wawili ama watatu. Kila siku nduru, utasikia tu nduru pale. Saa 4 mchana mtu aliibiwa pale simu. Kama sasa mimi venye naenda night duty shift, nikitoka siwezi pita kule kwa sababu sana sana hiyo matime natoka hakunaga wateja wengi, watu wanakuwa wameenda kazini. So lazima tu niruke hapa. Urakora ba tondu riu mai turigiceirio uu ni murakimona na inyuĩ ri mai maya ni mai maraturehere githina muno, tutihonaga homa ni undu uria marahire guku, tukoretwo na thina muingi muno. Ica ikuhĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Onesmus Ngogoyo nĩambĩkire mũtaratara wa kwenja mũtaro nĩguo gũturĩra maĩ maya njĩra, na kũringana na aikari a gũkũ gĩkĩ tikĩo kĩhonia amu ta rĩu mũtaro ũyũ maugĩte ndũrahota gũtwara maĩ, makiuga marenda kĩhonia gĩa gũtũũra. Hatuwezi sema tukoretwo na substantial ũteithio tuonete, no gũka mũkerwo nĩ gũgũthondekwo mathiĩ ũhoro ũcio ũgathira. Then the other side ni marathondekire mutaro uratwara maĩ racoka rĩu marakinya level maĩ macio matirathira. Maĩ maya rĩ mararĩ o kaũndũ kanini tondũ no gũtema mũtaro harĩa forest na hau kĩanda hena rũĩ maĩ maikũrũke, na rĩu mangĩrahingũrĩire nginya marĩa matũhingũrĩire harĩa rĩu tingĩrĩ na thĩna wa maĩ maya tondũ haha mahingĩte njĩra na marĩa mangĩ nĩ ũndũ matirĩ kũndũ marathiĩ makahinga ĩrĩa ĩngĩ, rĩu ithuĩ tũgakorwo tũtirĩ na gwa kumĩrĩra. Na karĩ kaũndũ kanini o gũtema mũtaro harĩa forest ko nĩ etĩkĩre maĩ marĩa matemerwo mũtaro maikũrũke mathi rũĩ to hena rũĩ na hau kĩanda na hatirĩ mũndũ megũthĩnia maĩ mathi na rũĩ na ithuĩ tũkorwo tũrĩ andũ mateithĩkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanũgũ Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩari. Thengio muno Wacuka nĩ gũtũhe uge wa aikari a kũu Kajiado na mwĩroreri o ta ũrĩa ũrakĩona kũndũ nĩ kũingĩ kũrĩa hathara ya mũiyũro na mbura nene ĩrĩa yakorirwo ĩkiura kũrathiĩ na mbere kuonekana, hathara no ĩrathiĩ na mbere kuonekana, na koguo tondũ twĩna MCA wa kũrĩa Maĩ Mahiũ kũmwe gwa kũrĩa kwahutirio na njĩra nene nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria ĩ hihi gũthiĩ na mbere nĩ makinya marĩkũ tũngĩtacũkia nĩguo gwĩthema na thĩna ta ũyũ twakorwo tũkĩona kana hathara nene ta ĩyo twakorwo tũkĩona na makĩria ta kũrĩa umite. Nĩ ngatho mũno Kate. Ingĩenda kuga wa mbere solution ya maĩ mahiũ ya gũtũra nĩ rĩrĩa repair ya reri gũthiĩ gwĩkwo ĩkĩrwo tunnels itangĩhingĩka rĩngĩ tondũ kwaria ma maĩ marĩa mara affect maĩ mahiũ ti mbura ĩraura maĩ mahiũ, maĩ mau marauma mwena wa Kiambu magoka magerete reri-inĩ ĩyo yakĩtwo mĩaka ya tene. So ũndũ wa mbere tũngĩamba kũwĩka reri ĩyo harĩa gũthiĩ kũripĩrwo na to kũripĩrwo peke yake mekĩre pillars matigatwĩkĩre culvert na twĩ maitho nĩkĩo tũrauga taikari nĩ tumiĩte kũigana na ngũkorwo ndĩ maitho ndarĩ kũu Kĩjabi na ndĩreka mũcemanio na ndarĩ na aikari aku atĩ reri ĩyo ĩgĩthondekwo rĩu twĩ maitho tũrore ũrĩa maratwĩkĩra tondũ tũtingĩtĩkĩra rĩngĩ matũrehe ũgwati ta ũrĩa maratũreheire. Ũndũ wa kerĩ mĩtĩ yothe nĩ ĩrakuirwo yothe nĩ ĩrahatwo, nĩtũgũka na program ya kũgeria kũhanda mĩtĩ na apili yakwa nene nĩ atĩ ona kũrĩ Akenya othe na andũ arĩa angĩ othe mũke mũtũteithĩrie tũnyitane hamwe na county government, national government tũcokie mĩtĩ ĩyo tondũ nĩ span nene mũno ya mĩtĩ ĩrarĩkirie kũmomorwo. Na rĩu ndũgĩtwe uge waku wa mũthia, ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno, nĩ tũngĩenda tũthiĩ na mbere kwaria. Nĩ mateng'era mũno, nĩ mateng'era. Thank you. Ngĩenda kwaria tu njuge wa mbere kũrĩ aikari othe a Maĩ Mahiũ njuge atĩ nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ ngoretwo ho na kahinda karĩa tũkoretwo nao tũrutĩte wĩra, na ingĩenda kuga nĩ atĩ Maĩ Mahiũ nĩyo wodi ĩrĩa ya kerĩ nene mũno thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na nĩ tũgeretie kũruta wĩra Maĩ Mahiũ. Thĩna mũnene wa Maĩ Mahiũ nĩ maĩ na gũtirĩ ũgwati mũnene ta andũ makuĩte nĩ maĩ magĩcoka kwaga maĩ ma kũnyua, ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa mũnene mũno ũngĩkorwo wĩkuo. Thaa ici nĩ tũgeretie na nĩ ngũcokeria county government ngatho. Ũngĩthiĩ itũra ta rĩtagwo rĩa Longonot na kũndũ gwĩtagwo Ereri gũtirĩ kwanyua maĩ mĩaka yothe kũratũrĩte na thĩna, ũmũthĩ ũyũ maranyua maĩ ma mĩberethi kwao. Nĩ ngeretie at least thaa ici kwĩna project ĩrathiĩ na mbere yauma Maĩ Mahiũ town, ĩgerete Kamucira, ĩgere Muthaiga, ĩthiĩ nginya kũndũ kũrĩa tũikaraga na kũrĩa thĩinĩ gwĩtagwo Kamucira. Thaa ici twĩkĩte mĩberethi ĩyo maĩ. Appeal ĩrĩa ndĩrenda kũhoya nĩ ĩno, na no ngwenda kwaria ndĩ haha atĩ nĩ kũrĩ maĩ marutirwo Naivasha magĩtwarwo dry port. Tugetia kwa pili kuma kwĩ ministry ya Rift Valley Waters ona kũrĩ ZAC, na ngũmwarĩria ndĩ haha mĩtambo nĩ tondũ ndona ihinda matũhe maĩ mau mathiĩte dry port, matũhe branch ĩhote gũkinya Maĩ Mahiũ town. Ĩrĩa makĩrĩ itangi nene hau kĩrĩma igũrũ, mangĩtũhe tu that branch nĩ ĩkorwo yarĩkia gũteithĩrĩria Maĩ Mahiũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuga atĩ na polytechnic nene tũraka Maĩ Mahiũ town thĩinĩ ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria. Kwĩna maũndũ ma dry port maroka na kũrĩa, na nĩ mũihoro na kũrĩa, na nĩ mũihoro wa maũndũ mau ma dry port maroka na industrial park iroka Maĩ Mahiũ, na andũ aitũ matarĩ na training o yothe menayo matingĩhota gũteithĩka kũu. So ndĩna polytechnic ndĩraka thaa ici, twĩkĩte roofing, nĩ finishing ndĩreka. Ndĩna wĩtĩkio mũnene atĩ kahinda gatarĩ kũnene nĩ tũkũmĩ launch, nĩgetha andũ aitũ mambie kũgĩa na kothi cia moko, mahote kuona mawĩra mau marĩ kuo. So niĩ njokie ngatho kũrĩ andũ othe, na njokie ngatho kũrĩ andũ othe a wendi mwega a Kenya. Niĩ nĩ mũngenetie na mũkageia ngoro yakwa nĩ ũndũ wa ngoro ĩrĩa mũranyonirie ya wendo kũrĩ andũ a Maĩ Mahiũ. Mũrehete ũteithio nginya mũthatũ tũgegia. So njuge nĩ ngatho na nĩ ngatho na nĩ ngatho. Kĩo kĩa mũico kũrĩ rũrĩrĩ kũmwĩra atĩ andũ aitũ a rũrĩrĩ rwitũ twaragia na rũthiomi rũrũ rwitũ, gũtirĩ kiugo ona kĩmwe gĩhotaga gũkũga ndũrũme igĩrĩ. Tũnyitane ta rũrĩrĩ, ĩna kaigũ wa nyũkwa, ĩna komo wa nyũkwa, tũtikarũe andũ aitũ. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Nĩ ngatho. Thengiũ mũno. Na ũtathiĩte, ngwendaga kũria tu o hanini, he andũ maroria mangĩenda gũtũma ũteithio kũrĩ andũ acio tuona mahutĩtio mũno, mangĩkinyĩra atĩa gũtũma ũteithio wao? Nĩ ngatho mũno. Njuge atĩ itũra rĩa Maĩ Mahiũ nĩguo tũguo twauga arĩa twacokire tũkĩmaiga kũrĩa marĩ ona thĩna marabatara gũkinyĩrio. Nĩguo ũngĩkinya itũra rĩa Maĩ Mahiũ, twĩna kũndũ tũreta PBB center. Ũngĩkinya tu itũra rĩa Maĩ Mahiũ, no wega njuge atĩ ũngĩkinya kũu kũrĩ na center ĩ hau ĩrĩa ĩratwarwo irio. Wa kerĩ, ũngĩkinya ona obici citũ ci kũu taũni, ũngĩkinya kuo tũkũ direct. Ũngĩbatara andũ acio othe ma affected, twĩna namba ciao, twĩna kila kĩndũ kĩao, tũmacokani hamwe. We wĩna ũteithio waku ũngĩenda kũrehe, tuge atĩ wĩ karibu, ũngĩkinya kũu ndĩ kuo. Na no njokie ngatho tondũ nginya obici ya MP witũ ĩ kũu na ũhoro wa macibũ na kĩgothe, ithuothe twĩna timu nene tũranyitana hamwe. So ũngĩkinya itũra Maĩ Mahiũ na ũteithio waku, ndũngĩaga handũ ũngĩũtwara. Wakinya ũnjethe, wakinya wethe cibũ, wakinya wethe mũndũ o wothe, ithuĩ watũkinyĩra ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wakinyĩra andũ arĩa magĩrĩire. Thengiũ mũno. Na mwĩroreri ũcio auma MCA wa kũrĩa Maĩ Mahiũ, Eliud Kamau Chege, kana ũrĩa etagwo Ananagio wa Mũthaga. Na nĩ twacokia ngatho kũrĩ inyuĩ othe mwagĩkorwo mũkĩaranĩria na ithuĩ na gũtwandĩkĩra, ta Zablon Njũgũna kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube, o hamwe na Duncan Muigai na Joseph Waigua. Acio no amwe arĩa makorwo magĩtwandĩkĩra, tũgacokia ngatho cia mwanya. Na ta ũrĩa twagĩkorwo tũkĩigua atongoria makiuga othe na uge ũmwe nĩ atĩ nĩ harĩ bata wa thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya gũtigĩra atĩ kĩgĩna kĩa emergency fund kĩrĩa gĩtũmagĩrwo thirikari cia matũra nĩ gĩakinyĩra ma MCA, nĩguo makahota gũkinyĩria mabata ma andũ, kuona nĩo makoragwo marĩ ndaraca gatagatĩ ka mũingĩ o hamwe na thirikari ya county. Tũgacokia ngatho o rĩngĩ nĩ ũnyitanĩri waku. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũkwaragĩria ũhoro kana kũrũmĩrĩra maũndũ mahuana atĩa thutha wa hathara ya mĩiyũro. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, ngoya mweke ũyũ gũkwendithĩria mĩaraho mĩega, tũcemanie kiumia gĩũkĩte. Ngatho cia mwanya Kate Muthoni, no atũtereba wega kuma studio mũkĩrĩ na mheshimiwa agĩtwo akĩigua nĩ agĩkorwo akiuga ndakareke andũ ake momithio maita merĩ. Momithio nĩ Kenya Power nĩ kwaga thitima, nĩ Kenya Railway nĩ kwaga kũmarĩria, na oho nĩ mũiyũro. Na mwena ũyũ naguo nĩ twakorwo tũkĩrĩ na atongoria, tũkiuma na Moses Gatha wa Mbĩrĩ kuma Murera Ward, na tukiuma na Joseph Jeremiah Kiama makĩmwĩtaga JK kuma kũrĩa Juja Ward. Na we mwĩroreri witũ, ndakĩona mũirũrũ waku Mothai wĩ Mũrera, mũthuri ũrĩa ĩtaitha wa Njeri kuma kũrĩa Mwĩhoko, na angĩ aingĩ, tuma na ndũmĩrĩri cianyu. Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima na nginya kiumia gĩũkĩte. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.